ngikaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu naniĩ, ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu naniĩ, ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ, ona maithori ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma Wakaridi wa Daily na Simon Kamonde, tũgĩthĩrĩrĩka. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ, ona maithori ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ, ona maithori ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu naniĩ, ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu naniĩ, ndamũtanye gũka agĩtuĩke wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ mathĩna maingĩ, ona maithori ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesu agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesu naniĩ, ngĩmwĩta agĩũka agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩ no ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. Jesu nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩ no ngĩnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ, irĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ. Irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ, irĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe nawe. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanaga Shetani aconokage.
niria mirimo yangomera nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka familia yakwa yagĩa thĩna nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka nawe wĩna mathĩna maingĩ nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka iyo nawe ũrĩa ũratigirwo ira nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka biashara ciakwama ndakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka ũrĩa ũrorete gũtahwo nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka ũrĩa ũtigĩtwo nĩ andũ ao nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka ũrĩa ũtiganĩirio nĩ arata nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nindakuhoya Baba undirikana Shetani aconoka conoka Shetani conoka Shetani conoka niwe ngo yakwa Jesu Shetani conoka niwe mwathani wako we Shetani conoka ona kũrĩa ndĩreciria gwitũ we Shetani conoka mathĩna maingĩ Shetani conoka so niwe ngo yakwa so niwe ngo yakwa Shetani conoka Yesu ndigagũtiga tondũ niwe ngo yakwa Jesus Thank you so much. Taga mheshimiwa Kamau Karogo rwetaga gutie kirima ruru ino ni mashup cover. Good morning to you muthikiriria thaa inya ihaditwe na deka 47 uni mucio tukinota na Inooro FM igithagia thiririka igithakia muthiririko ni kiambiriria mathani matatu makumatha guthukuma guikindo muhuko ari kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia miaraho ni Tuesday tariki 7 mweri wa 10 mwaka wa 2025 haria hothiore. Good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo nitumukumia Yesu Kristo kwanyu gwe thayo ni urairie mwaki ni urokire kumatha tigagaitie nago na ithayo ici na ko twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko na ke Ngai atithie gucira mata. Karibu sana na thank you so much ni kwenda gucagura hamwe na gutwa Inooro FM ceceni yaku kona riu kuma thaa ici haturathie na ikinya ya witikio tukimenyaga ati hau turokire kumatha na manama ntuguciona hau tuthire kumatha kana thoko-ini matatu-ini garaci-ini saruni-ini gutira makania ni habatane tunyorokire hau urokire wa matha witikio witu ni ati ndukuinuka moko matheri ate favor ya Ngai ne gutindania na ithu ikikinya thaa 7 ukorwo na ciringi yaku muhuko namna gani. Karibu sana tu live mwana Facebook page yetu ta Inooro FM, YouTube ni Inooro FM, X ni Inooro KE, TikTok Inooro FM, SMS vya kwa 22989. Reketa mwenyewe ha easy Tuesday morning. Reketa mwenyewe kwa kile koma hadhira ko hana atia. Karibu sana muthenya mwero kirathimo kiero gitumike iganu gya kura Ngai ne thegio tugagokera rucine wa matha wakora na hinya waku magara kurangithia magoro maku thi iraga Ngai ne thegio ti kawaida aca ti kwagera ti gothakara ati muthaka muno ka turi thaka muno tamakanitha na tugi wa Jehova
ati hena ndo nare kuira umuthe mundu ucio ndari hona ti kwiyehetie muno ni Ngai na wendi wake wekoro we muoyo ira Ngai ni thengio sawa tukwambatia woiro wega turigithie gifungo kegima kia rwimbo ruru gwiraga ba matha aiko ni wate kurugama aiko handu ngia moko na iguru chukua mikono juu aikoro hari wendo ngiota kwaria inia mutwetu fatane tutigirira ni tobatia woiro tugie mayo mako matha. Good morning ndarikire maine mathina maingi ona maithori kiaga wa gwika gikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata ndarikire maine mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ndamutanye guka agituike wakwa gutire kirima itangiambata ndarikire maine mathina maingi ona maithori ngiaga wa gwika ngikaira Jesu agituika wakwa gutire kirima itangiambata gutire kirima itangiambata uria nguganie ni Jesu nanie ngimeta agioka agituika wakwa gutire kirima itangiambata igwa Jesu niwe ngoya uturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa Jesu niwe ngoyakwa uturire-ini wakwa irino ngenjuthireirie tigowe mwathi wakwa riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage irima cianeneha na mikuru ingi irio watingitigira tondu wi hamwe nani irima cianeneha na mikuru ingi irio watingitigira tondu ndi hamwe na we riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage riria ndi mathina-ini maingi nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage riria mirimo yangomera nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage biashara ciakwa ciakwama nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage familia yakwa yagia thina nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage nawe na mathina maingi nindakuhoya waundirikanaga Shetani aconokage. Thank you so much.
ona ciorone tugutahwo Ngai ni twakuhoya muririkane Saitani aconoke ucio family yake thiete guthinekana ni twakuhoya Baba muririkane Saitani aconokage ucio wina mwana murwaru ni twakuhoya muririkane nake Saitani aconoke ucio muthuri wake orete muririkane Baba mucio cio rugamene in the name of Jesus ucio regira biacara-ini yake akona ndai na stock akarigwa kamberia na kubaba rĩngĩ nginya na ndwandĩkĩte ararioka nĩ kũiga biacara kana kĩa gwĩka tonda rona kana umithio kana kĩ ucio nake mũririkane nĩguo Saitani aconake. Good morning njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi na Ndeithi nĩ baba njĩta nyina Mũthoni kana wa Mzoo kana mama Taraji ngũigua mzuri mũthikĩrĩria ndoka tũmathe na niĩ njĩtagwo Kamonde nĩ ndoka tũmathe na no njĩte ithe wa Jose na no njĩte ndũkĩkĩngĩtwo we njĩta we kana ũkahua kĩhũni niĩ bata ndĩho kohana atĩa na ndikuĩte kĩhiki na ndũkuĩte kĩhiki rĩu niĩ na nĩngũcaria rĩa kĩ rĩu niĩ njĩtagwo Gĩtũ ikara ũguo kamuci nĩ kaiganu kera wĩ kamuci ndĩtiguo na no njĩte kamuci umenya ni no njĩtwo Wakarĩndĩ no njĩtwo Wakarĩndĩ yes nĩ njĩtagwo nginya Ruthu nĩ arĩa manjũĩ na ũthĩinĩ ta Joy na Joy tiga kũnjĩtaga Ruthu Wakarĩndĩ by the way Joy wa Macharia yes mo address Joy wa Macharia gaiteithia marwe aca tũtirarũa no Joy wa Macharia rĩ it is time to put the record straight yes ojetete Ruthu okajeta Ruthu nginya andũ matarĩ na gĩtũmi gĩa tũmanjĩmenye rĩu he mũndũ gwĩtaga Joy wa Ngarĩ gũkũ korenda kũmwĩtwo he mũndũ ugaga wetagwo wa Ngarĩ aca tũgwĩtaga Joy wa Macharia to nĩguo wĩtaga niĩ na niĩ ndeta Wakarĩndĩ wa Ndeithi rĩ gũkũ nĩ Ruthu Wakarĩndĩ nginya rĩtwa rĩa njĩtagwo nĩ cũcũ Ruthu mwĩre he mũndũ wĩtaga wa Ngarĩ gũkũ Joy tiga kwanyu Njithatũ mwe wĩtagwo wa Ngarĩ rĩ kwanyu Mũrang'a na kũrĩa kone Njithatũ niĩ ndiraingĩrĩra nĩkĩ niĩ ndiraingĩrĩra aca Joy wa Macharia stop calling me Ruthu Ruthu kinya nĩtwa rĩu rĩtikoragwo atĩrĩrĩ ithaka rĩtitiganĩte na wa Ngarĩ no harĩa mũndũ acokarĩte gwĩtwo niĩ ngauga gwĩtwo Wakarĩndĩ angĩkorwo nĩ ahithĩte rĩake ona rĩaku nĩ atigana exactly angĩkorwo ndetĩaga na wa Ngarĩ rĩ arenda gũtũkuonia njĩtagwo Ruthu nĩkĩ kwa niaba yaku korwo nĩ ndoragio ingĩatirwo karĩtwo ta Sheila yes korwo warĩ wendi wakwa Joy rĩ ingĩatirwo rĩtwa ta Carol kana Charlene kana Brenda you get rĩu tondũ njĩtagwo Ruthu Ruthu Wakarĩndĩ no who is Ruthu uga Wakarĩndĩ no stop it Joy na niĩ reke rĩu njarie kwa niaba ya Wakarĩndĩ Joy wa Macharia tondũ wĩ mĩtambo-inĩ na ndirauga ũguo atĩ tondũ ndĩragwĩtigĩra ũyũ etagwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi ndikanaigua kiugo Ruthu gĩkiuma kanua gaku wendaga gũtua nĩwe ũnjĩ gũkĩrĩa arĩa angĩ if you don't want to see my true colors ta twathomaga nawe Joy twambĩrĩrie nako twĩ Radio Maria Mũrang'a kaharu kaĩ na tabia cigana hĩndĩ net worth ndakĩmũheaga merĩ akauga mbu haya uga ngĩgwĩre uga hena radio yetagwo Radio Maria yarĩ Mũrang'a kũu nĩko twambĩrĩirie andũ aingĩ mũno wĩiguaga so niĩ ndĩ kũu rĩ Joy nĩkendaga gũtuĩka mũmemerekia agatinda akĩhũra thimũ ũrĩa macambĩki mahũraga so hena kĩũria tworagia eni karĩ ũrĩa wa hĩndĩ ĩyo Joy wa kĩgogo-inĩ Joy karĩ wa Joy wa hĩndĩ ĩyo tũrĩkanie nake rĩu Joy wa Macharia rĩ niĩ ndikĩrĩ kũrĩa Radio Maria mũgambo wa Kristo gwaku mũciĩ no ndĩramemerekia rĩu kĩũria kĩrĩa ndoririe rĩ Joy nĩko kagĩire gakĩgĩa ĩno ĩkaumire Njithatũ magũrũ gwĩtagwo atĩa Njithatũ akĩgĩra merĩ nĩguo kĩihũragia mũgeciria atĩ Joy nĩ master niĩ ndakaheaga merĩ gagaita maithori kere gacokio mũthĩ right of reply maya Joy wa Macharia ndakũnengeria magana merĩ nĩ ũrĩa wacokia nĩ ndakũnengeria magana merĩ twĩ Mũrang'a kĩndũ 2010 na mana mokĩrĩra nĩ gũkena nĩ karĩrire wega kuonania gatũ kahagire wendia kaigana hatĩa wakahagire ta mũco waku wakoire ũũ
Uga wa Karindi. Aiga naga mũcumari wa inji 6 mau. Uga rĩngĩ. Joy wa Macharia. Na nĩ okiragia andũ gũkũ. Akiugaga ndarĩ njamba. Ukĩmũhe maya. Merĩ matũmire mwe inji 3 magũrũ. Kari na rũkũngũ rwakinyĩte mũtwe. Gĩte na tũtari. Agĩũka nginya kwa redio. Gakore kau na gatigĩtũma andũ mahuhie. Nĩguo gatũgire. Karĩrie. Ndarĩkia nako. Ongera ciugo igĩrĩ. Ndakera kena right of reply na Merĩ makwa cokia Joy. Rudisha mia yangu mbili. No menya ikono ndio 2010. Thaici nĩ ngiri 20 cokia. Tiga gwĩtia mbia cia gĩceceni. Aca. Ciarĩ ciakwa personal. Ai. Kawarĩ mũtongu nginya ũndũ wothithagia mbeca hĩndĩ ĩyo. Kiwega wake ndiarĩ mũru no ndiahanaga Joy. Kera gacoke gatiro kahatha inyanya ekoni maheni Joy kuja useme ni uongo but the fact is he magana makwa Merĩ ndakunengeri twi Murang'a na yale ciringi yanga nĩ yaciaranire maita igana kwa igana okorwo nĩ gũcokia ũracokia ciĩ magana maya aca ready mene nĩ okwenda niĩ ndenda 20 niĩ ndirenda ndũgĩtiganĩrie na kĩro 20 twendi icio warehe nĩ tũbangĩte ũmenye warega gũcokia nĩ tũbangĩte ũrĩa tũrenda gwĩka tũrenda kwambĩrĩria project ona inyuĩ mwĩna njama mwĩna mbũkũ mũrendio na ithuĩ no twethe kĩndũ tũngĩendia mwĩna mbũkũ ona ithuĩ no tũcarie ũndũ tũngĩka ũtũnengere ngiri 20 citũ ũndũ ũngĩ ndũkananjĩte ruthu gũkũ ũrehe mbeca ciakwa mũndũ angĩkuona hau ũgĩkiria andũ gũkũ haleluya mũthĩ nĩ kwega iroire gakuona rĩngĩ ndĩrokete ha mũgithi kũnjĩra atĩ njokie mĩrethi yakwa redio na ngĩmũkirĩra oro ũguo na niĩ ũndũ nyonaga he handũ ingĩringa kaunĩke na ndiendaga maũndũ maingĩ sitakangi tu atĩ wonaga atĩ gacoka kondeke iki kĩendete thayũ no ngaringe kaunĩke itangĩambata ndarĩkĩrĩ harakira mũgithi aranjĩra kana nyone kũu rĩngĩ kaona atĩ kena mahĩndĩ mahũthũ atĩ atĩ njikana mĩrethi yakwa redio uga ũndũ ũngĩ aca nĩ ũguo we nawe ũkeneire nĩ ũguo niĩ ndirona ta tũrĩkĩtie na ndiaiguĩte atĩ nĩ akwĩrire ũcokie ũrebi wa atĩ ũcoke kwĩ mĩrebi yaku kwa redio niambia niulize warevi wangu redio no gĩkira na aya kwanza arĩ kũu redio nĩ kiuga oyo kuma haha thĩ ndũ nĩ kongeire hanini ngainyana kaiguĩra tha ndĩro kararĩ ofu wiki icio igĩrĩ okay nĩ kageretie kuongera no bado yes bado no nĩ kanjiria atĩ njokie mĩrevi yakwa no gĩkira niĩ koma nĩ asa india kwenya ta ingĩringa kaunĩke bado ndiendaga kũbicana nako mũno wata ũkaringaga koni gĩgũtigĩtie ndeka igĩrĩ ta iria cia gĩkonyo ningĩ tondũ no kahoyagĩrwo ko nji 3 rĩ ingĩenda nĩko karoretwo igũrũ nji 3 yothe awathikĩria ngĩtũmani athiĩ nĩgathiĩ ona maithori twĩkĩte nĩko kĩgũkũ mũndũ gataratambũra nginya Jefu hapana tũtigũikara ũguo nake mara moja nĩ athiĩ atemwĩtage mara moja gũkũ Hajira weka we sawa we kana nawe gwanuru niĩ ndirĩ na ũru wa Karĩndĩ niĩ ndĩ sawa niĩ no ngawe magana merĩ waheire niĩ he merĩ ũhete cia gũcokia kĩendaga na thani niĩ he magana merĩ ũhete cia redio Maria kaigua atĩ nĩkagũrĩra mũndũ ranji gatirĩ kago na ti kwaga nĩ ona nĩ kĩndũ kana ngũrĩra nĩ karĩ kandĩhĩra mũcikaki waigana gatũre kainaga ithiguo nĩ ngũcokia nĩngũcokia maikare kũu na njomo wake no ndũgũkĩnje ndũgakĩhanyũkie gũcokia ndirĩ nacio thaa ici tigane nacio ndũgakĩhanyũkie kũnjũtie thiringi macio merĩ agũcokia kĩendaga na atakwenda nĩguo akiragia andũ gũkũ ĩrĩ sagwo Joy wa Macharia aigua rĩngĩ ng'aing'ai icio na tukutuku ng'aing'ai ciaku na tukutuku ndikwenda rĩu wandandikĩte ro Joy wa Macharia niĩ ndĩ mwena waku mũnene ici nĩ ng'ano cia Simon Kamau rĩu rĩ wambia mũthenya wega he mũthuri wa gwitũ wetagwo Kĩhu etagwo Kĩhu etagwo Kĩhu nĩ arĩ na rĩrĩ nĩ arĩ na ndume arĩ
nĩ na ndume atasa Kehu rĩ nĩ arĩ na ndume no rĩu rĩ ũmenyete na gũtiarĩ AI yarĩ manyuo yarĩ practical maitho-inĩ yarĩ gũtiarĩ AI rĩu we wĩna mori yaku rĩ wathiĩ ũgacaria mũndũ ũrĩa nake mũrathime na ndume na ndegwa ĩtagwo ndegwa ũgakĩmĩrehe rĩu Kehu nĩ arĩ na ndegwa njega biũ ĩtagwo Mathai maciĩtaga ciana muja rĩu ĩyo nĩ ndume ya mbegũ ndume fertile rĩu ciamenyerete ũkarĩhagia ũrĩa wĩnayo nĩ arĩhagia warehe mori ũkarĩha no rĩu Kehu ndarĩhagia aheanaga mbegũ free we endaga bata nĩ erorere akenaga au ndio kana ũrona andũ aya monaga mũbira mathiaga kĩharo mũbira ũgĩthakwo ekage ũũ kana ũkone mũbija tiria ikia ngundi rĩ Kehu akoragwo ũguo rĩ ingĩhota gũkuonia yahĩtia Kehu rĩ ĩtathiĩte o wega kana nĩ ũkũinũka Kehu rĩ ona agĩũkaga akamba agakũria atĩrĩrĩ rĩu ndwakĩrehe kamori gaku agakũria nĩ karĩ konana nenge yake amĩtaga ng'ombe yake nĩ cietane ciarĩ okorwo nĩ kamori getagwo gacĩni rĩu yake na okorwo nĩ ndume ũkaigua yetagwo ndiũĩ kana amĩtaga kĩnũgĩ yake rĩu yetagwo kĩnũgĩ rĩu tũmori waigua hena gacera gacĩni rĩu arehe gacĩni gaku gakoria gacĩni nĩ karĩ konana nenge ũkauga akauga keno nĩ kũigua wega agetia njũng'wa auga au na ndegwa yake nĩ yamenyaga ĩngĩonire ici ingĩ nĩ ciahingũrĩrwo rĩ ĩtigwo ĩika nĩ yamenyaga gwĩ kĩndũ kĩoneka haragĩria yakenaga rĩu nĩgethetwo Kehu rĩ nĩgethetwo Kehu rĩ guokaga ũkona rĩu gaku nĩ goka gakĩrĩkĩrio garĩkĩrio agakwĩra atĩrĩrĩ rĩu ona tihu kĩu nĩ Kehu kũringana kawĩra karĩa yona ndegwa augaga rĩu ona tihu kĩu nĩ Kehu kĩnũgĩ ndarĩ itharũ kĩnũgĩ nĩ ndume auga kĩnũgĩ ndarĩ itharũ kĩu kauga ti kahu kĩu nĩ Kehu abu nĩ okaga gũkũria mũikaingara rĩu ndũrakĩrehete wainũka nĩ okaga gũkũria gwaku nĩ karanyitire kana gacokerwo nĩguo kenerere kawĩra etagia njũng'wa nĩ karanyitire kana gacokerwo njũng'wa nĩ yake gũikarĩra akĩona kawĩra wewe auga ndũkambe kũmũingĩria morio kũu kiugũ reke ndeherwo njũng'wa gĩikaraga hau na tihu kĩu nĩ Kehu ndarĩhagia akenaga icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM
Yemangegagia mono njera shiaku shiaodhi Awihoke kumoinge Unje kago magegania Nandonde hangionake Nderireria wogotokia Nanane nawe Kano giorenie onje kago maondo mega torune onyendete inge kwehio kanjohera aokariganerwo nderireria gogotokia Taraga me amore Mariande hetietene Goyaga unjohere Amawe okanjohera Ugadambi ariengadera Etekere karewe Nderireirie gogotokia Nanane nawe Wegaima idamode Nogone orienjoe Weidoa kwa moro Nawe yenjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanawe Shiode ohidore Yegongo menyewenga Hokangite ramadera Ayuogario shiode Maorito na menyamaro Shiode o carirera Nderireirie ogotokia Narane nawe Wegaima idamode Nogone orienjoe Weidoa kwa moro Nawe yenjoe Yakunenge rangoroe Taigongora ideru Nanowe Thank you so much, Paul Waigaja.
kuma kundu gwitagwo Olkarau kuu ni Nyandarua constituency. Muikari wa Olkarau agithike ni ageithio ni Paul Waiganjo. Yes. Ndiramona ku ground muno. Ni araikuruka muno kuu. Kahinda gake gakinya hari. Ni muthuri mwega ni agutwira uria arenda na andu a Karau. Andu a Karau makibia ti muthuri muru. Ona ni ni njuyu guo. Wanacamania maita meri matatu. Ndirarotete nake. Mangegagia mona njera shiaku shiaodi awihoke kumoinge korora tegutuika mweshimiwa na irota ime mundu athaga akienera muingi-ini korora tete korora tete ona kiroto kihokethia gokarakara hai sidwe ate no ni ageithike kirathirira raraka wesimu ucio ni ageithike sana ndita mundu reke nyambie gutaura tutware kundu gwetagwo we go igana na ithuĩ na iroto ciitũ rota nake aingĩ mũno me live by the way aingĩ mũno no magaithia arĩa ũkuona hau na ihenya reke ndĩmageithie erĩ atatũ matongoretio nĩ Joseph Gathu na Shiko Justin arĩ ciarecio Njoki nĩkĩ gĩa gũthekia Jacinta mũtwe kana nĩ kĩroto aca nĩ mũndũ ũrĩa ũratera atĩrĩrĩ mwagane biũ ngwara ici no uguo makanda msinya yesofi ucio nĩ oragana wa nĩ mũru mũgũnda ndwarĩ na thĩna mũndũ nĩ mũru na sakarajaraga nake kĩhu ndarĩ na itherũ wakarĩte kĩhuũkaga agetia gatĩ nyoragia kana ng'ombe tĩkanĩra nĩ karokire wakagacokerwo na gakinya nyoragia kana hutio wamwĩra takauga hĩ keno ma nĩ kũigua wega akena akoya rĩrĩ akoya ngwenda wanyite mbica ĩyo wega ndona movie ũngĩthiĩ movie okorwo nĩ wathiaga video rĩ kwĩna andũ mathakaga video ũgĩthaka rĩ ĩgĩthakwo harĩa TV no akũgũthe tondũ arona mũthemba ũcio nginya mũbira mũgĩthaka he mũndũ ũringaga iteke literally agakũringa kĩhu ahanaga ũguo okorwo we go tũtiranyita tuonie we go let's go athakaga we go let's go kĩhu ndarĩ itherũ atwarana na ng'ombe atwaranaga nayo pole akahĩtia rĩu rĩ hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru akaririkana wega tia wĩikara ta kĩhu na kimeri rä tåraria marembå rä arä background ciratwara hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no hete wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no gũheaga wĩra wa gũgũkuĩra tũindo twaku hihi nĩ wabatara kũguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ ũkiuma mĩhang'o-inĩ yaku nĩ tũgwĩka wingo tũkĩrũgia itha kana ũnjĩkĩre Plani A. Plani A,
reke tũrĩkie gĩthaa gĩkĩ mũthikĩrĩria gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ mentions na bills iria ciothe twĩ nacio tũkorwo tũgĩciĩka tondũ tũkorwo twĩ serious no nĩ wageithio nĩ Masekariũki ndageithĩka sana ona nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mary Kaze Elise Nyamza Santa Joki Murigi Esther Wambui mwĩtagwo Mash Ngethe Jacinta Mutua Suzy Pretty Kate Modia ona nĩ wageithio nĩ mzima nĩ ndageithĩka sana mũtambo-inĩ tũgeithĩrie Kenjo tũgeithĩrie Kizangala mwenyewe nĩ ndĩmendete sana they are good people mageithĩke sana na nĩ ũrageithio nĩ John Tech atindete hakĩnjĩra pigiani gĩkonyore simu simu ndio gona kanto mũcegitha-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tũkũmũhũrĩra nĩ mũndũ auga atĩrĩ ũtagwo Masekariũki Kamonde akitomboa wokovu wakiwa na wakarede ni Mungu sasa wako ndũngĩthũngũthio marĩa hetũkĩire nĩ manene kũrĩa nyumĩte nĩ kũnene mwana witũ no thũngũthirie wake ageithio nĩ Matilda ndageithĩka mũno asalimike sana gĩtũme tũmũkĩre mohoro maya ma thaa ithano mũthikĩrĩria tũgĩcokereria ũmũthĩ nĩ Tuesday ũkoragwo arĩ mũthenya wa gũthoma ũguo nĩ kuga tũratanya gũkorwo na rĩrĩ tata wa mũrĩo yes tũgũkorwo nake in the house hau nĩ hega tũihũrĩtie Tuesday tuyagĩrĩre wega good morning akĩrĩ thaa ithano mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro FM. Ino de seseni ya utugi notana Inoro Osiewa de Inoro Nutugagia tuyo Isiti kudini ole akore no toe Inoro Osiewa de Inoro Nutugagia tuyo Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na thirikari nĩ wathingatĩte arutani a university cia mũingĩ mathĩkĩre watho na mateanĩrie mũgomo wao ũrĩa woingĩrĩte kiumia gĩa gatatũ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala araiga mũgomo ũcio nĩ mũgarũ na watho kũringana na mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ igoti rĩa wandĩkani ĩndĩ arutani acio kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ciao cia KUSU na UASU makinyĩrĩirie atĩ matirahũndũka mawĩra-inĩ nginyagia thirikari ĩrekererie ciringi bilioni 7.8 iria maiguithanĩirie. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩwe ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma university ma mũingĩ nĩ thiĩte na mbere na gũtharara kiumia gĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio na nĩ thutha wa arutani na thirikari gũthiĩ na mbere na kũmanĩria ngoro. The funds be disbursed to public universities on an equitable basis. Jokers, you are doubting a court judgment that should the government verify. It is optional. Arutani aya makinyĩrĩirie matirĩhũndũka irathi-inĩ o nginyagia makorwo makĩrĩhwo thirĩ wa mũigana wa bilioni 7.9. This is the message to the whole country. 7.9 billion is non-negotiable. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari nayo nĩ ĩteanĩirie rĩendekithia rĩa arutani aya kiuga kũringana na kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC arutani aya mabatiĩ kwamũkĩra mũigana wa ciringi milioni 624. Beatrice Inyangala nĩwe mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo. And we hope the court can guide on actually how much we need to pay the lecturers, and we are ready to pay and finalize this issue. But learning is going on in 50% of the institutions. Of course, one student not taught is not good for this country. And so we continue to engage the rest of the lecturers to go to class. Inyangala akinyĩrĩirie no nginyagia arutani a makorwo makĩhũndũka irathi-inĩ kuona ona igoti nĩ rĩrĩkĩtie gũteanĩria mũgomo ũyũ. Again, this strike was declared illegal. So we continue to implore upon the lecturers not to be selfish, to go back to class, even as we resolve this matter lawfully.
Na rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ maya ĩthiĩte na mbere na gũtharara, arutwo ma yunivasĩtĩ-inĩ matiganĩte mathingatĩte thirikari ĩhanyũke gũtuithania ndũgamano ĩno, kwaga ũguo onao makorwo makĩnyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ wa gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩgĩtangĩkĩrwo. Tumeboeka cause it was my first year in school and I expected that we would learn, but the lecturers wamegoma. Manze, serikali tafadhali shughulikeni, at least mulipe lecturers warudi class tusome. This is so bad, and to us as comrades, as the voices of the comrade, this is so disappointing to the government, and we are issuing this to the government that if they are not going to act, then next week we shall act upon ourselves. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami, tũrĩa gũkũ mũciĩ mũnene onjoria matanyihĩire 550 nao marokire gũtũngio na hathara nene thutha wa kũmomorerwo ibanda ciao thoko-inĩ ya Roysambu. Arĩa mahutĩtio nĩ ikinya rĩu marauga ũmomori ũcio tabanirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo kũmatunyũkithia mũgũnda ũrĩa makĩte ibanda ciao. Maranĩirie na mwandĩki witũ Jathani Kamau. Marĩtwa makwa njĩtagwo Winifred Waithĩra na niĩ ndĩ mwonjoria wa thoko ĩno ya Roysambu. Ngoretwo haha kĩndũ mĩaka ta 10 ndondũ ndokire haha, ona nĩ 10 na kĩndũ ndokire haha 2013 after gũthura Uhuru, na rĩu ithuĩ tũtirĩ twagiona hĩndĩ ĩrĩa kwamomoretwo kũmomoretwo. Twamomoreirwo nĩ thirikari na ibanda cia momorirwo ciothe, no mũthĩ rũcinĩ rũrũ tũrĩ amaku tondũ twĩtirwo nyũmba thaa 9 cia ũtukũ atĩ kũrĩ kĩragita gĩoka gũkũ na kĩna thigari na andũ a kanjũ atĩ moka kũmomora thoko ĩno ya Roysambu. Rĩu na nĩ kĩmomoretwo kũmwe na kũmwe ndĩmomoretwo, tũgakĩona ĩno ti thirikari ĩtũmomoreire, ũyũ nĩ mũndũ kĩũmbe ũrenda kwĩguna na thoko ĩno, na nĩkĩo nĩ momorirwo kũmwe na kũmwe gwatigarĩrĩra. Tũkĩrwo atĩ nĩ kĩoro kĩrarehwo, rĩu tũroria atĩrĩrĩ, nĩma nĩ kĩoro. Ibanda iria momoretwo haha nĩ makĩria ibanda 100. Kaĩ kĩoro gĩkĩ kĩrakuo kĩigana ta moro? Kiu nikio kiuria kĩrĩa twĩnakĩo, tũgacoka tũkoria atĩrĩrĩ, nĩ twathuranire tũgĩthura MP witũ Mũafrika na tũgĩthura MCA ũgwĩtwo Kĩmani Mũgo, tũtirĩ tũramona gũkũ na nĩ tũrahupu nĩ megũka tondũ ndeto ĩno nĩ kũmakinyĩra, nĩ tondũ nĩ twamathurire na nĩ ithuĩ twĩna kura na no magatũbatara rĩngĩ matũteithĩrĩrie na matũtetere. Nĩ ngatho kanjũke tũharĩ we mamu tũrĩ marĩtwa maku, no twĩra ta rĩngĩ thĩinĩ wa thoko ĩno kũringwo gũkũ kũmũhutĩtie na njĩra hiana atĩa? Marĩtwa njĩtagwo nyina wa Shirũ. Thĩinĩ wa thoko ĩno ngoretwo haha kuma 2001 nĩguo ndanjĩrĩirie kwendia thĩinĩ wa thoko ĩno ya Roysambu, na thĩinĩ wa thoko ĩno ya Roysambu nĩ twendagia na thayũ, no nĩ hakinyĩte handũ gũkagĩa na ikundi fulani cireyũmba makenyitithania na Keniha, na no twende kũmenya ũtheri wa thoko ĩno nĩ ĩrĩkũ, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na ciana tũrarĩhĩra bici, tũrĩ nginya na andũ mena arwaru gũkũ mararutĩra andũ kĩrĩa arwaru acio ndawa gũkũ, na mahinda mau tũkoretwo tũkĩendia rĩ tũkoretwo tũgĩthiritenwo. Ũcio arenda gwaka kĩoro nĩo manyitanĩte makegiritania na Keniha makoyana na kanjũ nĩgetha twage handũ ithuĩ tũngĩenderia ici indo citũ twendagia. Kĩũria gitũ nĩ atĩrĩrĩ, thirikari tũkerathio na mbere na kũhinyĩrĩria mũthĩni, thirikari tũkerathio na mbere na kũnina andũ arĩa matarĩ na hinya, thirikari itũ nĩ tũtetere Mũgo Mũafrika mwĩha na wadi ĩno ya Roysambu nĩ yanyu. Na ciongero cia ũici wa mahiũ nĩ ithiĩte na mbere kwagithia mũingĩ thayũ itũũra-inĩ rĩa Cokereria, Karũnga kũrĩa mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Girigiri na Karaũ. Aikari maroiga kwa ihinda rĩa thikũ 3 thiru ng'ombe cia kinya 8 cia arĩmi ngũrani nĩ ciiyĩtwo na igacoka gũkorwo ithĩnjĩirwo gĩthaka-inĩ. Marenda maabitha borithi kũrĩa Girigiri matige kũgonderera wĩra-inĩ na magathĩke mũkana wa kũhotomia ũkui wa mahiũ kana nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ng'ombe ĩno ya ciringi 2 mwene nĩ atĩ ng'ombe 2 niĩ ndirĩa indo ciene, indo ciakwa nĩ ciakwa na hetwo nĩ Ngai ũturĩtie ngoro yakwa, menya nĩ Ngai ũrĩa oyaga muoyo. Ĩndĩ wengĩ nĩ matonyete gwakwa na makĩoya njaũ, moya njaũ ĩyo twathiĩ Girigiri twamĩnyita gĩthĩnjĩro rĩrĩa twacirire kĩenda kũmenya ũrĩa ũratũnyarira itũũra. Ngari cia Girigiri cianyitanĩire na koracio na ikiuga wega atĩ nĩ tũrĩkĩtie na nĩ twarĩtie. Tũreherwo andũ arĩa tũramenya mekũhota kũruta wĩra mateithie mũingĩ. Andũ a Karũnga nĩ monete ruo tondũ matirarĩithia indo ciao na indo ciao citiraikara cina thayũ. Nĩ kũhoya OCPD wa Girigiri na nĩ ndirikana akĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna ũici wa ng'ombe na nyama. Ngoria atĩrĩrĩ, ngari ici cia nyama cithiĩ ũtukũ nĩkĩ citanyitagwo? Kaĩ kwĩ mũndũ wahakagwo?
Ni riboti ya Patrice Mbili ni ukwamukira mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ona harĩa ciringi ĩtaronekana na raithi ndũngĩkiuga atĩ mwĩrĩ waku nĩ wa kwiga maũndũ naguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrĩ ngothi-inĩ yaku, ũrie ndagĩtarĩ wa ngothi ithenya rĩa kũgeria gũkorwo gĩthiũ kĩũnganagia mataro mangĩcũngĩrĩra gũthũkia ngothi yaku makĩria. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nejĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original icigĩ ithugumuthagwo ikoragwo ire by the way. Niĩ njĩtagwo Rachel Ngigĩ na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde. Tukaria ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairĩtu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Tuatia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Mũrĩmi rĩu ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu na arĩmi aingĩ tũhandaga mbembe nĩgetha tũgakohora twendie ĩona kana tũgĩthĩe mũtu. Rĩu Bayer East Africa marĩ na mbembe cia DKC 9089 oro ũndũ ũmwe na DKC 8033. Mũrĩmi rĩu nĩ wega kũmenya mbembe ĩrĩa kwagĩrĩra kwanyu na ũrĩa ũrabatara. Rĩu nĩ tũgĩcemanie o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia ici cia kuma kwa Bayer East Africa. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Netuva wa mathako Safi. Karibu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ Faida Topo. Rĩrĩ timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩrĩgĩrĩirwo kũgwa kĩharo na timu ya bũrũri wa Burundi mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ harĩ mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup ya mwaka ũkĩte wa 2026. Rĩu kocha wa kĩrabu gĩa Posta Rangers gũkũ bũrũri-inĩ Sami Omolo Pamzo nĩ orĩtie kocha wa Kenya Benni McCarthy kũhũthĩra mweke ũyũ gũthondeka kikosi kĩega kĩa Harambee Stars mbere ya mbĩtĩka ingĩ cia kĩmabũrũri. Oho Pamzo nĩ orĩtie McCarthy kũheaga mweke yuthi arĩa me timu-inĩ ya Harambee Stars na nigetha onao magie na kahinda ga gwĩkũria. I think coach kitu anafaa kufanya ni kuangalia zaidi wachezaji wake, manake vile tu umesema tuwezi qualify World Cup. So hizi mechi zimebaki ni mazoezi nzuri sana kwa kocha kuona wale wachezaji watamsaidia siku za usoni, alafu na pia wachezaji wadogo maybe kuwapatia hizi mechi itakuwa ni sawa, wapatie ile experience. Timu ya bũrũri wa Kenya ina baigana rĩmwe rĩa 11 thĩinĩ wa thĩ
Kuringana na murugamo wa kiama kia mubira wa maguru thiini wa thĩ FIFA, Pamzo akiuria Harambee Stars kuhuthira mweke uria utigarite kwa babatira murugamo-ini uyu. Apart from kupata ile experience na exposure, coach ajue maybe makosa iko wapi ama upungufu iko wapi, pale anaweza jaribu kurekebisha vitu kama hivyo. So hii ni wakati nzuri sana ya kuangalia vitu kama hivyo. Lakini pia sisi tunasema hii wakati pia ni lazima Harambee Stars hata kama tufuzu lazima wafanye vizuri, maana ile FIFA ranking pia inasaidia sana pahali. So na pia tu bado ndasema timu ikishinda ama wachezaji wakishinda ile confidence yao inakuwa juu, na hiyo ndio kichama. Nao arugamiriri a ligi cia matura cia FKF mwena wa Kivara kaunti-ini ya Tharaka Nithi maugite mbitika cia ligi cia matura-ini ni cikoretwo cikiambatiria ikiro cia mathako mwena uyu na maranĩirie na mwandĩki witũ Nancy Kangai. Akiaria na metheno Gideon Gitonga nola ni mwikari gitwa rwangu rwa FKF Mara Sub-branch ni atarĩrĩtie mwankagia thaino mathĩna marĩa mengĩtho makiumagira manini kĩrĩ ligi ĩrĩa thiĩte na mbere ya Kibara ni kumania na timu nyingĩ itarwo na ligi teno na ligi thiĩte na mbere wega ni atusupportete wega na nĩ tũgwĩtĩkia the finals ona juu karingo anytime this month na nĩ tũkũromba ntu na boba umbe kwĩyumĩria nĩkenda tumba kuona mauntu magegania matarwe karike kamara ona gĩtũmi athaki bakuona thĩna ya mauntu ma documents na makuringa ligi na nĩ tũgũcokeria teams nkatho nontu indira na bo twaba advice on the best way out bakwigwa na baga hope for a brighter and a better future. Nteto igwatĩtwe mbaru ni mwandĩki kĩrĩ kĩama gĩkĩ gĩa FKF Dennis Munene wijekene muno takata na welutere rwaya ngĩtarĩria in terms of improvement ni gato compare nonto patira ko the pre and post ngato compare the previous leagues ko into imwe da itaro tekaka tena systems jomba ko cheki kada mudaki ni akomba ko eligible ko dakira team nitombe ta ko tena application hiyo nitombe ta ko tutoma kila cards ni a lot of improvement kuma ke ofisi ya FKF methani ya mithako kuma Mara bitakanga igire. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gige Faida Topo. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Thaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. We ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio. Niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container. Niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira. Nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Sakaria nyama. Ndarĩkia gũtũma mbeca o ũguo ngĩblokwo hau. Niĩ ndikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio. No reke ngwire wona SMS ĩyo ta wĩyũrie kana nĩ ma kana nĩ ya maheni. Angĩkorwo SMS kana thimũ nĩ ĩrabatara ũmĩcokie na ihenya kana link ona kana nĩ ũrorio pini kana kĩbandĩ kana nĩ ũrerwo nĩ ũhotanĩte na ndũingĩrĩte kĩhĩtahĩtano-inĩ o gĩothe. Wĩyũrie kana nĩ ũhoro wa ma ona kana nĩ gũkonwo ũrakonwo. Riboti namba ĩyo kũrĩ 333 ona kana kũgerera My Safaricom ona kana M-Pesa app ũribote mĩkora. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthĩrĩri, thoko-inĩ no mthĩrĩri, jeshi ya nduthi no mthĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Madamu idia muthuri waku tigana na ayune tigane na
Joni Detasia ile inyata maneko akende Tuweko mani ui Tukiria niwe ui Onatwe ubagatea Tumia ito makera Neo koragwa ui Ndio yari faroli Tiganana dikei Wamukororo hau Ariona musi wake Mbia kwa diadeto Waisia musi wake Menyage nyarelete Wiko mani ui Kiria noe ui Onatwe ubagatia Sumia ito makiora Weni wamenyaga Ndio yari faroli Rimwe utidago kiurura natamwendia wa mari ukire gutukire kanwa no para sineno tamukije tuwiko mani ui tukiria nowe ui ona tweubaga tiai tumia ito makiura weni wamenyaga ndio yari faroli Karusu kamuetia wa yune Aikeire jangiri Onanyina wasiko Temejole uno Nemothuri ungiagire Tuwiko mani ui Tukiria noe ui Onatwe ubagatia Tumia ito makiora Weni wamenyaga Ndio yari faroli Ihoru, uine kwa gaisera Nyo mosabidetie Onagiririo para Uyo niwe muthuri Ui wakanwa bagi Tuwiko mani ui Tukiria nowe ui Onatwe ubagatea Tumia ito makiura Weni omenyaga Ndio yari faroli Modonia kwihuge, eba maina kwihuge, emediaga kwihuga. Takamande wakiai, waimena makidi makunaga makoi matara. Tuwiko mani ui, tukiria noe ui, onatwe ubagatia. Tumia ito makiora, mekoragwa ui, ndio yari faroli. Kanithaine, tarage kanithaine. Ingenginya Jesu, uyakanjithirada, ninire para. Tuwiko mani ui, tukiria nowe ui, ona tweumbagatia. Tumia ito makiora, weni omenyaga, ndio yari faroli. Thank you so much. Etagwa John Matthew, kanaitha washiko. Erorotagwa radio ya Riverori, tukiria niwe oi.
Tokenyua niwe omenyaga uria twihumbaga nginya atumia aitũ makĩũra we nĩwe omenyaga athuri aitũ makĩũmbana we nĩwe omenyaga radio ya Rivaroli Shitwe thaa ithano muthikiriria kihanda kana ndagika 23 uyu witagwo muci wotugina utana Inoro FM githaa-ini giathiririka githaa-ini gia kumatha tugaga na reko twacimatha tucione irumie moko ciarumia moko nake Ngai agatuteithia gucira matana muthikiriria kauga amen riu rikoragwo riri ihoya na to ihoya ni ihoya ria witikio ni ma taugire kumatha na guciona ti kawaida guciona na kuramata ti kawaida kuramata na ikarumia moko bado to kawaida andu macio mothe mendaga Jesu kana Ngai amen nitago wakarinde muthikiriria na nie njetago kamonde na nie no numetie kihonokio kana kihonoko ndire na uru ni kofiti na nie numetie kihonoko na ni kofiti kure kihonoko na kihonokio ona ndiramenya ni gitunu ndiramenya ni kirumetie we kuonania ndukiri ona enda muiyuru kirumenya hapo ate kirumenya hapo tukugetia kama adigete kira to manira ndo hua Digo agaikageria ngui atongui oguo enda kagui kanini atafucia tamaki kameragia once ya kagui kagambia thie kuo muthikiriria thank you so much reho thiori ni gutwenda gutucagura amwe na gututua session yaku thutha wa kahinda gatari kuraya ntukona mugeni thiini wa studio kundu gwitagwo gitau kana mundu gwitagwo gitau wake matari arauga gatanga mukarara no wa karindi na kamonde ni mwageithio ni mama Njeri wa Lake Chopa na Ajera ena raji yanyu ndo story ya gatume tutigenda thoi ya karindi tutikora biru Njoroge tucoka ndero ona rũnĩ nĩngakurekeria rũciũ harĩa na maũndũ itanarĩkia makehu ndarĩ itherũ wacira wa Bismarck nĩakũgeithia mũno nĩndageithĩka sana ona Joseph Gatongi Msafi arauga mũtambo-inĩ nĩndageithĩka sana Adimiro Keng'ori wa Magumu mwĩtagwo Bro Matigari asante sana Akariki Mucovi wa Gathambi Honorable Serafina Kenyanjui mwĩtagwo Meri Akiaragana na nĩwageithio nĩ patron wa mashabiki amũreithi wa Kang'ara sana nĩndageithĩka sana nawe nĩ ũrageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ekũrĩa mwena wa Ciaro etagwo Bethu ekorwo kũrĩa USA mwena wa Ciaro nĩwageithio nĩ kĩnene mũno ũcio endaga kũganwo endaga ũgaitikara ũkĩmwĩtaga gĩtonga nĩakĩgeithĩke mũno Bethu nawe nĩwageithio nĩ PMK Peter nĩndageithĩka PMK Peter akoragwo kũrĩa wabici ya Kithure Kindiki no marauta wĩra mwena ũcio na nĩwageithio nĩ Joan Shikĩrwa atirike mareka mwena ũcio kũrĩa wabici ya Kindiki kũrĩa wabici-inĩ ya Kindiki nĩkĩ mareka mararuta wĩra mũrĩhe acani ndĩ mũrĩhe nĩ makĩruta wĩra no mareka empowerment no ndona mũndũ ũrarũgama kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mbere North rĩ etagwo Newton Karis handũ ha mota ndaigua kidogo ate handũ mota kũmota wega kũmota biũ ni ta mwaki na gĩthirĩkĩrĩrĩ mbĩ ũguo aramũria atĩrĩrĩ Kindiki ararũraga ũkũ mbere akiugaga fire si fire no reke mbuge niĩ nĩ ta Newton Karis nĩ fire nĩ mũiceneke rĩa thibitarĩ tararuta wĩra ĩyo nĩ fire gati fire makauga nĩ fire rĩa barabara cia gwetũ itaenda kaĩ ĩyo nĩ fire gati fire nĩ fire rĩu nĩ Newton Karis arauga atĩa Newton Karis rĩ ndarakĩrũgama kũrĩa Mbere ararũgama gĩcigo mbunge kĩa Mbere North na kĩama kĩa DP UDA ndĩkĩrĩ na kandidati wao rĩu rĩ UDA nĩmerĩgĩte gũbanga mũcemanio mũnene mũno rĩu menya waina nake Newton Karis ndarakĩna baratha yake aramerire atĩrĩrĩ
goko nirona kendeke akirora akiugaga ni fire kati fire no wanani ta Newton na Karis nirauga ni fire na ngauga ni noma tondo riri andu etu ria varavara cietu citaenda kae ria gutai varavara tungigerera iyo ni fire kati fire ni noma kati noma ria thibitari cietu citaena ndawa ria ongia etu maraciarira mucie iyo ni fire kati fire iyo ni noma kati noma ria wavanga mucemanio wa makiri mando mwavuthira milioni 50 na mwacoka mwavia andu milioni 20 mwavuthira milioni 70 na ciana cietu nginya cukuitie na kendo iyo ni noma kate noma ni fire kate fire ni betagwa Newton Karis kana mwana wa Gangara andu ambere ni mokonthura ni mokonthura ni ne fire kandi fire ni noma kandi noma agacoka karekiri na karetwa kaivoka mbuga kau kanyamo kau hey adoamu ne mamisa kidogo makenete ne maigwa iko sawa ne noma kate noma Newton ne fire kate fire Newton Karisha salimika sana na ndo ambu maketheke sana maraganie ni wenu tata wa murene gukaroka mbere akinyete ri eruthie kuria kwa Gikuyu twambe tuheo cia Gikuyu ni makungu twathurie cia ndimwendete nakenagie ndimwendete athie mkenya mwire akaithie Francis Gachuri akaithie Kindiki na akaithie Kindiki ni atumwo ni wa Karindi ndo magaithie muno mauta wira mwega ni ugwitwo mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana hihi ni uri ucamba wa gutungata ni wendete wira wa kugitira ihinda rĩaku rĩu nĩ ikinyu mbũtũ cia mbirarũ cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio KDF nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra ya gũtungata rũhonge-inĩ rũu kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2025. KDF nĩ marandĩka maabitha a gũtungata mĩeke-inĩ ya kũgitĩra bũrũri, maabitha a gũtungata ikĩro-inĩ cia mwanya arĩa mohĩgĩrĩire harĩ kothi cia moko, ona maabitha a ikĩro cia constable. Cerera www.mod.go.ke ĩrĩa nĩ website ya mbirarũ cia bũrũri cia KDF. Ningĩ no marũmĩrĩre Facebook @officialKDF, Instagram @kdf.info, TikTok KDF_info na YouTube Kenya Defence Forces. Mĩhang'o ĩno nĩ ya waragania na ndĩrĩhagio ona ki. Ũngĩtua ihaki ona kana ũcemanie na ũtunyani o wothe, hũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ oi na kĩrĩra nĩ kĩende nĩ kwaga magaga kĩnjumba gĩthũa kangwĩra nĩ ũhoro batahoya na nĩ ũnjĩraga nĩ kũrĩmĩra warĩmĩire thingire mĩaka mĩingĩ kĩrĩra no nginya ũhĩe mbara ũnjĩraga he hĩndĩ maugaga thai mũkonanwo na inyuĩ ithuĩ twanandũrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo ithe wa Gideon rĩrĩa boy na bici wale gũgwĩta kũgweta rĩtwa tiga gũtinda ũkĩmũgweta wale kũru atĩ twarwo na macuka na mbega thena bĩthĩgi na gĩtuko nĩguo ithuĩ tũneta rũkũrero ndigĩkĩrĩra no kĩairwo tondũ mũthuri ũyũ tũkũnyakonya nĩ akome thayũ wena mũthuri wetagwo atĩ nĩ mariganĩire ndarĩ ũhoro athuri acio batwĩraga atĩrĩrĩ etagwo wa Gathendũri Maina wa Gathendũri batwĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩrĩra thai ĩkaigwo bũrũri mũgima nĩguo na ĩkaigwo nĩ andũ aya ndini thai ĩkaigwo bũrũri wĩinaine nĩguo no mũthĩ athuri akĩamba kĩama Gĩkũyũ Council of Elders mau angake thai ĩiyũrĩte bũrũri kinya ona nĩ ĩraigwo nginya nĩ mapasta na nĩ ngatho mũno ũguo nĩ kuga
kana gaka haria twakarutire benya britigana ndetore riu ri turi haha mwana uyu wa muiritu ni twakimenya mukoma thi niki riu ningi he kiugo uragwetire na ngwiraga mundu ugwitwo njugu nari na karonde na karwimbo na kamande na kamonde karwimbo ni ataukagwo hanini karwimbo ni atagwo kamonde na mundu ugwitwo wa karindi na mundu muiritu ugwitwo abacaria oijoe oka riu ri nduragwetire kiugo ati haha niho he gutuika amaramara etwo kiere kia njira-ini karikarikira kiara kia njira-ini ri ni kiiritu kiria giona kiaciara ri gitiagia na kurugama na murume acha na ona kiahika gitiarugamaga na murume riu ni giateagwo to giatuika kia arume ingi kiara kia njira-ini ni kuga kiara giki ni kia nyoni nyingi muthu womba hau thonjo yomba hau rutura yomba hau kanyoni kaja komba hau nikio ni kiere kia njira gitire nyoni specifically mu gituika ni kuria mweri ucio no ria bari kiriagwo ni ndutura riu uyu ni muka wa andu aingi na riu muiritu utondiaga mitugo ri etagwo kiiritu kiiritu mwanake niwe thirimai nakio kiiritu ri ni mbururiri agatuika ni mburiri ndari wake nake mundurume angianio ni thirimai nake muthuria akiagara muno agatuika kihangara nake muitumia kihunguyo muthuri kihunguyo mutumia kihangara niguo ndito ni akorwe mwana nacio ciana cigetuika itire na mawatho ri na itire mukinyira mwaniraga riu cia maundu macio mothe ni metigiritwo ikuini muno gwitwo guo riu muiritu uyu waikara na ekora hatikaini ya muthemba ucio muturire-ini ri ni amukwo ni andu arika riake akakena rika na ria rukaga andu icio tondu wahurirwo kinogia ndu riu waikaragwo guo nigetha uthomagwo nawe ugatuika we ni wa guthomithia andu maundu mitugo ati mutikana ta muiritu wa ng'ania watuikire mburiri ya muiritu na mundu utari na matu ma kuigua riu Ngai ni ariaga mbica yotho indu wekira kwina mbara kwanyu ngomi ni irarwa na iritu maundu murakaritie ngomi cianyu riu thikio mbeu ciokaga githemba kiu ukwari kwagĩa na mugaruka wa muiritu na riu muirithuri angikiona muiritu wa mbere ni ahana uguo ni amenyaga riu haha njohi ciakwa ni ihana ta cikurira ni ciaitika akiaka ngomi ciakwa mukagana ciakwao akwa ni mwanake kora ni atuika wa macohi ni atuika thirimai na ndarenda kugura na agura no gute amurwa nyina niguo kuhana haka ngomi cianyu haka maritwa macio na wite Ngai arangira mucii waku tondu kwina mbara niguo oneho ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake kuku kwa Inoro FM ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi indi nindi kamwe shahuno kiroro bayambo kirotherema ucio niguo unduire witu Keigua kiroro manyambo kirotherema bas kiroro manyambo ago muthuriti Benjamin Wangari na Makungu ndu wa unduire witu riu tondu tha thite tigetie ndagika cigana itigite ndagika 25 ri ni tuthire eni tata wa muri guku iria muico thi guku ri ni atuthomithirie uhoro wa mimera mingi muno tutowe nginya niri faida kuri miri itu no hemwe tukoretwo tukiaria uhoro waguo muno guku murunganake ucio ni tukoretwo tukiuhutia nduraingira ndereti-ini citu muno ona ngwiciria ndume yo yori ari ya kihure ni ari ya murungana gathuri karia kana 97 gathuri karia gaku karibu sana ndagitari Karo antwake na niko kuona tutikwirigite nya microphone yaku ithi very nice ugo wigwikane wega twirigaine mweri muthiru Tuesday yake rita yo muthi ire muthikiria o Tuesday yake riri tukamenyaga uria tungiria mirire miega na ti mirire ati uracoka muhuko kuraihu hauja indo ci hau hakuja uma kugiuka guku ndauma Thika ndamba ndagio ni jamu haria Githurai kwina mutino hau uguo ndakinya haha ndathie ndamba ndaikara haria gate-ini ndatungana na mundu
Ajira ni ciara ciake na maguru ni ng'andu ni atia ingimuteithia agora angitua mimera hau nja riu nginya George haria ni ekumakite kari kai mundu roka studio kena karagitua mahuti niki yes na ndikire na uru karibu ndake na nikumuona the last time wari guku ntwathomire muno na athikiririe makiuria ciuria nyingi muno na magioka ofisi makiragera ku makiuga te meokoma ku maginya ndwari nyona aya riu koguo ni onani ni ngegetio ni uhoro ucio ni ngenete wari muthenya mwega na ni tukigite na kukuukirwa ati hihi no korwo kiria turacaria mama makihauja hapo na nikio tuguthi na mbere na show ino na tumere atiriri ki uracaria ki hau hakuja no korwo kihauja ugathuthomeki umuthi ri gwenda turore thirika nona thini wa taru Kenya ino na githiri thirikari no ntungiamba kuithia muthikiriria by the way tumwire no studio yes tutigikare oro uguo tondu no ko ni hindi ya Kenya no ko ni ria mbere gututhikiriria muthikiriria wa Inoro FM ni ndakugeithia muno ni njitagwo Karo Nyambura wa Ng'ang'a andu amwe manjitaga Karo your health coach na angi manjitaga tata wa muri ogwo wa njita njitagwo Karo your health coach tondu ngoragwo ngirora maundu ma kimerera maria maturigiceirie uria tungimahũthĩra kurigiriria na kuhonia mirimu njitagwo tata wa muri tondu ni thomithagia sexual and reproductive health na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu undu uria umenyekete ati ni wathomithagio ni andu akuru muno andu matano no thio wakwa meciragia ndigatumia gakuru tondu maundu ma sex maragio tene ni andu akuru no kana ke Ngai ni ahuthagira nginya hiyo iria nduhu Ngai akiona njite ogwo so turoraga maundu macio kindu kiu ina kio hau nja toro mai sube mimera gukoma kwaga gukoma kuhuthira thimu kwina andu maigua ndire thimu mamaka mfangi ndamaka ukija tu wiki ngake ndio takuhutia thimu yes kuhuthira ama phone addict personally nyokomaga uguo kagurumuka ukore thake ndake na maita maingi andu ingi mamigaga hapiro-ini na no tugugituragwo ni migraines tugukorwo twina mathina macio magukorwo na thimu so rutha ici detox ya guikara itare na thimu so no ni unduraga maundu macio makurigisi utegubatara guthietagwo functional medicine naturopathic and functional medicine naturopathic ni kugatiri tuhuthagira kindu uria Ngai akiumbite tutegutinda tugigicenjia nigetha tuhuthire turie mirire uria Ngai amiumbite so tikuga ati tutikaranagia na macini tondu na riu ino ni civilization hena radio energy naturopathy tuhuthagira microphone ino guthomithia mundu ungi hena ngimetagwo naturalist matingihuthira thimu matingihuthira kindu kimite na muthongo kana ki asa naturopathy turoraga maundu ma unduire maundu make maria mekuo tukanyitithania tukarora ati tungikara wega ko guthomithagio horo wa mirire miega ogwo ndironire mwande thondekete poster njega muno na haya gitini ndorio oka kwaria horo wa mirire miega ndamwira so ni ndire nutritionist asha ni ndoraga indigenous foods indo irio cia unduire yes ukugwo muthi tukurora jeshi citu iria Ngai thirikari iria Ngai atumbeire ya mwiri tondu muthikiririe we wiriga angikorwo ni wari ndwari ku hindi wengi tugire atiriri tutige kuruga ati miti ni dawa tuge chakula ni dawa so irio tutiririaga ni tondu ni dawa tuririaga nigetha cituhe hinya turigiririe kana tuhonie murimu so tukiaria horo wa irio tutiriaragia ni tondu turi arwaru tutiriaga tondu turi arwaru twetagirira nigetha turware tuthi tugacarie dawa niguo so ithue kumagia na gicunje giki kiria turiuga ni atiriri kiria giothe turaria nginyua mai makwa nginyua mai ndiranyua me dawa so nigetha tweherie kindu kiu ki handitwo hakiri-ini citu ya kuga ati miti ni dawa riu no unyuire miti ni dawa riria urwarire asa ona ngime uriaga no dawa ona mucere ucio uriaga ni dawa ona iria riu unyuaga ni dawa ko ni ukinyua karia so muthikiriria last time ni twaririe tukiuga atiriri turarora iria uriria tuririaga nigetha cituhe hinya so umuthi turenda kumenya atiriri ni jeci iriku kana ni thirikari iriku Ngai aigite thiini witu tondu reke ngumakia wa karindi mwiri waku Ngai bete wihonagie mwiri waku ni mugi muno reke ngwambiririe na example huthu ungirwo ni mundu undu wa kumakania ri uiguaga atia nda ikura mai ukamaka ngoro yake atia ikajia kuhura iyo itagwo fight or flight riu ni kwambia urambia gwiciria ni kurira ni bunguga ni gukaya iriria wina wendo
o ndere ari iguaga kawendo o ngoro eno iguaga ikahura bado no ni undu different so mwiri ni mugi mwiri waku ni uri thirikari iria wombeirwo Kenya no ndungikara itari na thirikari gwi thirikari ya riera-ini ya mai-ini kwi jesi cia reke kwi cia KDF kwi Kenya Police icio ciothe mwiri waku ni uri na nikio wona wakoma wokira kanua gaku ni kanungaga niki tondu wina bacteria nyingi muno kanua-ini gaku kamode so wakirari cicaragia cianjagia gucaria kindu kiria cingiria na cikirete ogwo wi bacteria nyingi muno ithui he ibuku ndathomire retagwo the brain food yandikitwo ni ndagitari brain surgeon wetagwo Lisa Mosconi riugaga ati we wina bacteria nyingi gukira body cells iria wewe nacio mundu uria thomete science no a confirm kana ogwo niguo ati we ithui twi bacteria nyingi muno na nikio igwa atwana tunini ri ni bacterial infection ni blood infection anga ni ndwi ka infection utindaga kiro infection oragia ni ndwi niki twina bacteria nyingi muno njega na njuru riu ri ogwo no kwina virus kwina protozoa kwina thakame kwina lymphatic system kwina system nyingi muno ngai yombete ni ndiciragia ngiciria ngai niwe mucori uria wa mucori wa cori aria manacora ngai ni mucori ati akamenya thakame yaku iriceraga ati ungigia homa riu mwiri waku igwe ni uragia homa utengeraga ugatuma thakame kundu kumwe ugatuma kimira nigetha ukorore ugatuma ukorore nigetha urute kiria kikwamite hau mahuri-ini ukagia fever yukaga joisi ciothe ciukaga kuhurana riu ni ngundi irahura no thiini wa mwiri waku nigetha mateithiririe uhone ungithi handu witeme na kahiu ugie na kironda haha thakame yothe yanjagia gutumwo haha no he thakame he gicunje gia thakame gitagwo the blood platelets cigoka na ihenya muno nigetha citigotigithie kura warikia hau ri ukamba kaigua ruo niki jesi ciothe cikoragwo citumitwo hau ndege cia kibiririki ciothe cikoragwo citumitwo hau nigetha cianjiririe kuhonia kironda giki jesi iria ciothe nacio bacteria iria njega cigoka nigetha cirigiririe iria njuru citikae guka nikio tuthambagia kironda nigetha bacteria ici njuru citige kuingira o hau hakaimba ni kuri andu magia uibo ruo gwikate gukorora icio ti murimu ni jesi ciaku ciraruta wira so ithu nithu tubatie guteithagia jesi ici cikaraga ci standby tariwo muthe uyu kungirwo kwina thina Kenya nduri weciria jesi iria cingirutwo ni uri wa imagine twe jesi cigana cituraga training riu ciakuikaga training na kina njohi na thigara na kiria na karia na ngano so training yetu ori cigoka jesi citari na hinya cideu igoka imerevi yes jesi ciaku cigoka citari na hinya tondu ni ciagire hinya so jesi ciri tuciheaga hinya na ki maundu macio ru turauga naturopathic and functional gukoma wega kunyua mai kumiheirio nigetha mundu ucio mutumia ucio kana muthuri mukuru wi haria muci kana mundu munini uranjira atiriri ni ndi na arthritis ni ri ha maru-ini ri haimbaga agacoka agatuniha gacoka riu gaturwo riu hindi yo ni jesi ciaku cirageri kuruta wira no ni nyingi ni ciarirwo ni iria riria twaugire uhoro wario ni ndiu tondu ni ciagire hinya ungigeikara uguo korwo haha iru-ini niho haimbite na ni haratura haikare miaka mingi ri tukamita ati ni atiga gutwika kindu gitagwo acute inflammation igatuika ni aikara muno it's a long term inflammation chronic inflammation mundu ucio tukaugaga ni arwarire hau niho athia kuheo dawa however mundu uyu angimenyerera hindi ria ka inflammation ti kindu kiuru ndirona andu makinyandikira karo ndina inflammation gwikate inflammation ti kindu kiuru itwika kindu kiuru ona giaikara giatura mwiri ni ona stress ti njuru asa giukaga no na yaikara muno igathuka na nikio riria mutwe ngurire mwiri waku ni smart muno jesi imwe igagwo ya stress ni hormone yetagwo cortisol cortisol ni stress hormone ati ngithi uguo ngie stress njuge ni ndiratigirwo ndire na mundu ni ucio engagia na stress hormone ndagia stress hormone ndatura hau muno ri stress hormone ni turaga iguru kogwo gutura ndina belly fat iratura iraneneha gutura ndina diabetes gutura ndina kitondu cortisol ni ikarire iguru muno however ngai akiumbari ombire kindu kiega na icio twetaga njuru ona imwe ti njuru ni jesi cituteithitie ndungiuga ati jesi cia riera-ini ni njuru gukira jesi cia mai-ini maitho maku mangirigia karukungu ni riuta maithori kwa maithori ni jesi ni jesi kimira
no jesi ni jesi mata ni jesi muhura mundu tari na muhura thibitari kurorwo mutumia angiaga discharge agithie thibitari kurorwo so indo cio twitaga giko kia mutumia muhura ni giko na guthithina kwaja nikio kirathimo kiria kiega muno iyo nio jesi mundu tarathithina mundu tarathuguma mundu tarathi kioro kinene mundu tarathuria ucio ni thina hello rigati no jesi ta imagine uikarite uguo twe ndutaga ngasi iyo nyo guthukanda no ngikora ni anunga umenye mwiri waku ni mugi haya mwiri waku ni mugi riria kwina thina nda uthuragio uranunga uru ugathi kioro kinene kiranunga uru nyonaga miciini andu mena air fresh na ngarigo niki ni ndu fati gukona air fresh na nyumba tondu ugefati guthi kioro gitaranunga uru ko atidu koguo gukuringana kiria waria muthuri athuri muno abetiga maundu yes so ginya kioro giaku na kioro kia muthuri ukembaga no riu ni kiria kirire kanua ni kio ruthiaga na kio ni kiri uo na kio so kioro giaku ginya rangi wa kioro giaku ria muico wathire kioro kinene ukihugura ugikirora ugikira thengio ni tondu uma thini ni waruta wira waku ri ni uroraga kioro giaku kiria kinene tutuga ni giko ni ufatie kurora kina thakame kina rurenda kina kimira ni kiiru ni kia green ni kia rangi uriku kihana sausage kana kihana BBC ya mburi kioro ni kirakwira mathugumo haria handikitwo awathurio aya haria handikitwo uciko joy hapa niho mathugumaga hanungaga uru pio to mundu ucio ginya mai ndanyuaga tiwe ndirira reke ndiga kurora ndukae tondu mai ni marakwira mathugumo ni marakwira atiriri ndinyuaga mai makuigana mundu ucio sodium mwiri waku ni ukwiraga no ithui twi pirika nyingi tutiririkanaga mundu no mondagio ni guthie kioro kinene kiranunga karo yes gitinungaga uru gitifati kwenda ukwira ni akiriguo njuu kwenda ukwira kana ugiuke gucera gwakwa wetere uingire uthie kawira weta kawira ni njogio ni guthaka tawe akauma nyumba giwe ni kioreka yoda ikata 10 dauma agikora ni uteithagia bacteria ciaku cianda na kindu kigagatu no ikaindu nginda kwirire tukariaga na tukanyua kindu kigagatu agikora ni umenyerete kunyua na kuria probiotics kioro giaku gitinungaga ni gwakwa ndire ya freshener I don't na kodine ndenda ya freshener guthie ndue mahuti ma lavender macio ni urekununga kana lemon grass mahuti natural ile ndirai na mugeni urokite kunjerera araingira gwa kwanjuria kauko kwanunga ati ndiamwe wetagwo peppermint ni peppermint ndiratwite hau ni weranungaga hau so that's my air freshener so ndirauga atiriri angikorwo ni umenyerete kuria kunyua mai angikorwo tondu ta mai ni twaregire kunyua maji kabisa kwanja kura ni ndingaraga haya wagikorwo ni nyua mai nuria probiotics kana kunywa probiotics ni kuga ni kindu kigagatu kina bacteria njega kuria ni ndakwirite horo wa kombucha ona tuma hani ngukuhe kombucha no ritangiukire nayo haha ndigagitwo tigagitiririe tutikaigatwo ni na kombucha no ri ni masani magagatitio mena bacteria itagwo scoby he ungikugagatia mahuti ma mananathi tathie YouTube yakwa Karo Your Health Coach ni nguonete uri ngithondeka probiotic na mahuti na makoro ma mananathi maya tuteaga maria mena mithesi so gagatia itundo riothe gagatia ucuru no riu andu manjiraga ati ucuru ni marunguragirwo agwo ni kurungurirwo ria mbere ria kiria gatatu ni utigite kurungurirwo yes actually dawa ya kirungurira ni kindu kiu kigagatu so ungemenyera gwikaga ogwe tadi test iria tiriri agikorwo kanua gego ikakena bacteria icio ciothe imagine kuma uko thiini riu uikuruka ogwo no ririkane mara maito mahana o matihana ma ng'ombe twina large twina small twina nda twina small intestines large intestines colon kwina ta imagine twiko kigana atia ini uramenya kwi mundu tathiaga kioro wiki imwe kana thiko igiri ufatie guthie kioro ni ingiria thaa ici utho wa ndeka 30 kana ithaa rimwe no mwakathi kioro kinene gitindike kiu kingi kiria gikiuma ni ta ni kwene ndigithie kwene ingioka gucera gwaku wiki ngamatwara gwakwa ndinge gotigera ona kiku
Angĩkorwo nĩ ũrakĩrĩa rĩ, ũgĩbatie gũthi kĩoro. Ndimenya nĩkĩ. Aca nĩ mamenyaga kwene. Nĩ mamenyaga we nĩ ũratwĩria. Ona niĩ. Kwene. Ona ingĩhora wiki. Psychological nĩkĩ? Niĩ ngĩkuhĩrĩria gwakwa ũguo. Ũkaigua nĩ nĩ tondũ ũramenya nĩ maranunga nĩkĩo ũtarenda gũthi kwene. Nĩ tiguo, nĩ tondũ ũramenya rĩu ũrenda niĩ ndingĩthiĩ kwene ingĩnungia. No rĩrĩa ũtanunga reke moime tondũ nĩ ũrarĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa cikiumaga. Rĩu kwĩ mũndũ koloni yake nginya gĩko kĩa mĩaka 15 kwĩnayo, na nĩkĩo magwetaga kĩndũ gĩtagwo colon cleanse. Ndĩraigua kĩeha kĩnene mũno ndona gũkũ mtandao-inĩ andũ magĩta kĩndũ gĩtagwo detox. Niĩ Karo ndĩrenda detox. Detox ti ũru, no nĩ tũhũthĩrĩte rĩtwa rĩu ũru. Andũ mareciria detox nĩ kũharwo. No ya. Atĩ tondũ nĩ woka ndakũhe kĩndũ wa cleanse kĩrĩa ndarĩrie mũthikĩrĩria kahora colon cleanse rĩu rĩrĩa nĩ kĩndeka. Hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra njĩke colon cleanse ngũhea kĩndũ gĩtagwo laxative kana kĩndũ gĩgũthiĩ gĩtwekie gĩko kĩrĩa gĩothe kĩ mara-inĩ kiume kĩruharo. That's it. So nĩ ũgwĩka ũguo nĩ njega nĩ ũkũruta, no warĩkia kũruta wĩkĩraga ki. So akorwo nĩ full detox nĩ ũrute nĩ ũkĩharwo, no ti kuga atĩ tondũ nĩ ndĩrakũheire ndawa atĩ ndawa cia ng'ania nĩ cirutaga wĩra tondũ nĩ citũmaga mũndũ aharwo. Thiĩ ũnyue mwĩnũ, mũtĩ wa mwĩnũ, na mũndũ ndakanyue mwĩnũ mũingĩ. Gũthikĩrĩria ndagũthaitha ndũkanyue mwĩnũ mũingĩ, nĩ ona no ũkue ũkũgucagia. Cũcũ akũrũ tene makũheaga mwĩnũ wakorwo na thĩna wa nda kana ng'ombe ngĩremwo nĩ gũthi kĩoro ĩheagwo mwĩnũ ĩkaharwo. So nĩ kũruta kĩrutaga gĩko kĩu gĩ thĩinĩ wa colon, na mwĩnũ ũhũthagĩrwo once in a year. Ndũkagerie maita merĩ kana matatũ. Gũkũruta igunyũ ĩkũrute kĩ ũrute kĩ. Mwĩnũ nĩ kĩ na gĩthũngũ? Kwĩna ndĩma mĩtaga sina, kwĩna ngĩma mĩtaga sina, SENNA, sina. Na we kĩhuti kĩa yero na nĩ ũnungaga ũru mũno, na wĩ bara-inĩ kũndũ guothe mwĩnũ wĩ barabara-inĩ, ti kũndũ tangĩona mwĩnũ. It's a very good colon cleanser. Kwarema ũguo oya cumbĩ wa pink Himalayan salt, koroga gĩciko kĩmwe na ngirathi ĩmwe ũnyue ũikarire kĩoro ciumaga ũguo. So colon cleanse nĩ njega, no tũtige gwĩciria atĩ nĩ yahonia tondũ ndaruta gĩko nĩ ta rĩrĩ sink yaku nĩ yanyita ĩna gĩko. Plumber oka aruta no ũthambagia indo no gekĩra takataka. So ndacokia o gĩko kĩrĩa. Detox rĩtwa detoxification rekei tuge atĩrĩrĩ nĩ kũruta na gwĩkĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩkĩo wonaga andũ magathiĩ makanyua juice mageka wega mũno, mageka diet yako juice agakĩ juice thikũ 9 kauga nda lose weight wa lose gĩko kĩrĩa uma nakĩo, wa lose maĩ marĩa uma namo, no thutha wa thikũ icio 9 ũgacokerera takataka ũrĩa warĩaga. So detoxification means o detoxify no ucokie na kĩndũ gĩtheru. Ta rĩu detoxification to irio, ona ta rĩu ndĩrakwĩra thimũ niĩ ngeheria thimũ, ngaigua ndikwenda kwaria na thimũ nĩguo da detoxify ingĩkeheria thimũ njoke ngoro ndangĩcia meciria ma ngoma rĩ nĩ ndĩreka detoxification. This hĩndĩ ĩyo kwĩguo nĩ kũ-meditate. Haya ukauga ndĩrenda kũ-detox, ndĩrenda kuma mũciĩ njeherere mũtumia na ciana kana njeherere mũthuri, thiĩ for a walk Karura. Karura mũthenya ũmwe ti mweri uge nĩ detox yũreka ya family. Ucoke wathi Karura ũtinde na thimũ, ũtinde rĩu kũu handũ hothiũ breathe in breathe out, yani nĩ ũranyita detox ndĩraiga atĩa. So kĩrĩa gĩothe ũra detoxify kwĩ mũndũ wĩ hau ũrenda gwĩka detox, rĩtwa detox nĩ kuga ũrute kĩrĩa kĩũru no ũihũrie na kĩrĩa kĩega. Noguo nĩguo twĩkaga na irio. So andũ matige kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kĩndũ gĩa kũ lose weight kĩrĩa kĩharithagia. Kũharwo ti kuga nĩ ũkũ lose weight, no gĩko tu tũkũruta. Ngũruta tu gĩko kĩrĩa gĩ colon, na nĩ twĩkaga colon kwĩ ĩngĩ ĩkagwo haha Westlands ĩtagwo hydrotherapy colon cleanse. Wĩkagĩrwo mũbaibũ na thutha magĩkĩra maĩ makatwekia kĩoro kĩrĩa gĩ colon. Wonaga gĩko koria Ngai mwathani kiuga na kĩrauma thĩinĩ wakwa. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩa ũremetwo nĩ gũthi kĩoro nĩ waingĩra ekage colon cleanse maybe once in 3 months. Yes, no wĩkĩre na no ũhũthĩre na mwĩnũ, no ũhũthĩre cumbĩ, no ũhũthĩre maguta mabariki castor oil, no unyue gĩciko ũguo unaenda nawe ũkaharwo karĩkia. Warĩkia rĩ ũrekĩra kĩ tondũ gĩkĩrĩkia detox ũcoke ũthiĩ ũkarĩa kĩrĩa gĩtarĩ kĩo takataka iria ũrarĩaga. Yes, mũndũ ũcio wĩna mathĩna maya ma ngothi nĩ ũrakĩmenya no korwo nĩ gĩko kĩrĩa kĩnda. Acne ĩkoragwo nda.
Andũ aingĩ mena njuĩrĩ ciratinĩka ndwara cirenyũka nĩ nda ĩna thĩna. So the gut is very important. Gut no mwako mĩthondeke. Na rĩu ĩna bacteria mĩthemba yothe. Tarĩu ngũgweta ngĩhĩtũkĩra tu tondũ nĩndamenya ndagweta gĩkĩ andũ athikĩrĩria nĩmekũria kĩũria ũhoro wa H pylori. Tondũ yarĩtio tarĩ ng'ano no ithuĩ tũrathiĩ gũcaria ndawa handũ hatũcenjie mĩikarĩre. Angĩkorwo tarĩu ũthiĩ ũnũre irigũ rĩru ũrĩa ũnũre ũguo ũrĩtige hau ndagĩka 5 ndagĩka 10 gũthiaga atĩa anjagia gũcenjia rangi apple matamĩtinie naanza kuwa black. Watermelon ũngĩtinia nĩ wonaga rangi ũcio onayo nĩ ĩgeragĩra through process ĩtagwo oxidation. No rĩu outside kĩtarasi thikũ ici matũheaga watermelon tondũ tũtingĩona na kana nathi tondũ gatigũcenjia rangi. Bacteria icio oria cicenjagia oria rĩrĩa itunda rĩatinio rĩagĩa rĩera rĩgĩthambagia oxidation process. Number 2 itunda rĩgũthambĩtio na moko mahana atĩa. Number 3 moko maĩ maya megũthambĩtie mũndũ ũgũtinagia moko make mena hygiene. H pylori iratũrĩa nĩ tondũ tũtiraiga hygiene ya moko maitũ. Tũrarĩa irio cia street, irio cihĩtũkĩirwo nĩ rũkũngũ, ciahĩtũkĩrwo nĩ kĩ, ũcio ũratinia ndũramenya kana nĩ mũtheru. So nigeko ni kuria tunaria pre-cut fruits matunda tutinirie ruci-inĩ tukarĩa rũciũ ati turagũra kimeroni kiria kinene nĩ ũndũ wa gũsave tugagĩtinia tugakĩrĩa wiki. Thiĩ na mbere my brother na my sister thiĩ na mbere tondũ wayo nĩ kũgũra itunda rani na hau. Yes. Na maigana munene ona harĩa njũĩ nĩ atĩ tũgũraga matunda ma wiki kimeroni. Yes, kimeroni ũgatinia rũciũ ũgatinia rĩu ũgaki expose rĩngĩ ningĩ ũgacokia ningĩ ũka expose rĩngĩ wakunĩkanaga clean foil. Yani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tarĩu nĩ tũraria ũhoro wa H pylori mũno na twĩkaga atĩa ĩkoretwo ĩ cycle. Ũgũka H pylori infection wĩrwo ĩ positive ũheo ndawa thutha wa mĩeri 3 no ũgacokerera kũmenywa rĩngĩ tondũ lifestyle ndĩacenjirie. Number 2 nĩ tũranyua tũkahũthĩra kĩndũ very strong kanina H pylori ĩyo na nĩ H pylori ti saitani ũguo tũtingĩmwĩta nĩ mũũru ũguo aingĩha mũno nĩguo mũũru na nyiha mũno nĩguo mũũru. So wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kũnyua kĩndũ kĩgagatu. Make it a tradition nigetha nĩ kĩndũ kĩu kĩgatu gĩtagwo probiotic rĩ yũragaga bacteria ĩyo nyingĩ njũru na ĩkahe breeding ground ya ĩno njega nayo ĩngĩ ĩtagwo prebiotic. Hena probiotic na hena prebiotic. Prebiotic nyonaga andũ makĩnyua apple cider vinegar na ĩyo nĩ prebiotic. So prebiotic rĩ ndarĩ na hinya mũingĩ wa kũraga kĩndũ kĩu kĩũru bacteria icio njũru. So ndĩrenda gũcokerera kuga atĩrĩrĩ nĩ tũcokerere indo citũ iria ngagatu. Mũtumia ũrĩa waciara tene aheagwo cũrũ mũgagatu njahĩ ngagatu irio ngagatu no ndweciragia nĩ tũmenyaga nĩ cirutaga iria but nĩ ciateithagia nda yake nĩgetha ahote gũthii kĩoro wega. Ndimũ nĩ njega. Yes, ndimũ is citric acid. It is alkaline. Wow. Nĩ njega no rĩu andũ aingĩ nĩ mamĩabusire na angĩ maketĩkia atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ ulcers kojaga statement kau niĩ nĩ ndĩ ulcers ndirĩaga firifiri nĩwe honagia ulcers. Firifiri ya cayenne nĩwe honagia ulcers. Niĩ nĩ ndĩ ulcers ndirĩa spices nĩ cinnamon cardamom black pepper icio nĩcio cihonagia nda yaku. No rĩu myth yerirwo atĩrĩrĩ nĩguo ũgũthũkia atĩ spices nĩ cigũcangira. No we ũraga kũrĩa spices ũkarĩa irio cina maguta maingĩ ũkarĩa irio cina cumbĩ mũingĩ ũkarĩa irio cia street koguo ulcers no cigũthiĩ na mbere. Ndawa ya ulcers nĩ kĩbabaĩ kĩana gĩteruĩte gĩtakũrĩte gĩtakĩkĩana kĩrĩa kĩna kĩria kĩu kĩna kĩria. Ũgeka atĩa? Njĩkĩte research yakwa ngamenya karia kau karia gaka ke mũrĩo-inĩ karia gaka ke mũthũnga-inĩ mũthũnga ti guoyo mũthũnga ũyũ nĩ ũrĩ karia karũrũ mũno mũthũnga tugaga nĩ wa mbũkũ. Ũyũ mũthũnga rĩ ndĩwĩkĩire research no ũthome na tinie thiĩ on internet ũcio mũrutani na internet thikũ ici. It is one of the most powerful herbs on planet Earth. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ti thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa thĩ ĩno mũthũnga ũyũ wĩna calcium maita 7 makĩria ma iria. Mũthũnga ũyũ wĩna nutrients iria ciothe ũrabatara nĩkĩo ũteithagia kũmanage sukari ũteithagia kũmanage na mũthũnga ũyũ ũkũra harĩa ũrenda. Ũkũrĩa atĩa? No ũrĩa wĩ mahuti salad no ũrĩa ciĩ mboga no ũrĩa smoothie. So njĩkĩte research ngamenya karia kau gakoragwo indo-inĩ icio ciothe mũrĩo kĩbabaĩ kĩu agweta mahuti ma mwanga mahuti nĩ karia ria rĩ
ke on category yake different na andu maugaga kariaria ni poisonous kariaria ti poisonous na tungara ta mundu acerere karofia wa njai kuria Nyeri atagatanukaga uguo na ndari akua atomukire mohoro ma thita Roka utigetie na karo ari ha muthikiriria ntoko munengera ndeka igita twendi uguo barikia mohoro ma thita niguo nginya tumenye tumimira tutwenda tu ha studio no ria tungituteithia na ba tuko tukirikiria na nyamu icio tweta thigari cia mwiri ona tumenye kuria tungimuona nyundu wawe uraigwa ni ukwenda uteithio wake hajaenda mahali thita ina ndagika 2 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM Inoro mĩaraho Mĩaraho mega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Thoko ya Kongowea nĩyo ndũnyũ ĩrĩa nene makĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na onjoria arĩa aingĩ marutagĩra wĩra kuo nĩ akuma Gĩkũyũ-inĩ. Ahũri biacara acio moigĩte mambĩrĩirie wĩra thoko-inĩ ĩyo mĩaka 20 mĩingĩ mĩthiru makĩendia magetha ma mĩgũnda-inĩ na nginyagia nguo cia mĩtumba. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo maroiga matukũ-inĩ maica ikuhĩ kumana na ũrĩa wonjoria ũritũhĩte kana biacara iritũhĩte matikoretwo makĩona umithio mũnene ta mĩaka-inĩ ya tene. Maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi. Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kongowea, thoko ĩrĩa nene mũno mwena wa gĩcũa-inĩ. Namba nene ya ahũri biacara aya nĩ Agĩkũyũ arĩa moimĩte mĩena ngũrani magoka gũcaria ũboco gũkũ, makiuga mĩhang'o ya biacara nĩ mateithĩtie kũhota kwĩrũgamĩrĩra mabataro-inĩ mao. Ndũkĩhotete gũthomithia ciana ciakwa ciothe na ciana ciakwa nĩ ithomete university ikarĩkia no mawĩra nĩmo magire. Rĩu ona marĩkia gũthoma ma university tũkoragwo namo oro gũkũ. Koguo niĩ no njuge wĩra ũyũ nĩ ũtũrutĩte o andũ ũgatũkinyia oro andũ. Nĩ kandeithia nĩ hotete gũthomithia ciana na maũndũ maingĩ marĩa njĩkĩte ndĩ gũkũ thoko-inĩ ya Kongowea. Na gũkũ twokire tene tũtũrĩte gũkũ nĩguo wĩra tũkoragwo tũrutaga gũkũ Mombasa wa kũria mĩtumba. No rĩu nĩ hĩndĩ gũgĩkũrĩte mũno tũtene tigũ gwakĩhanaga kwa andũ anini no thaa ici rĩu andũ nĩ aingĩ kũringana na kũhuana. Biacara ĩno nĩ tũteithĩtie nĩ tũrahota gũthomithia ciana. Marathiĩ na mbere na kuga ona mũrutithania wao wa wĩra na onjoria arĩa angĩ ndũrĩ ngũranio mũndũ akĩgucia mwena wake. Niĩ ngondukanĩtie andũ othe na ndiona kwĩna ũru nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Gũkũ tũikaranagia na ndũrĩrĩ tuge gũtirĩ ndũrĩrĩ gũtarĩ, kwĩna Njaruo, kwĩna Giriama, kwĩna Nduruma, kwĩna Ndigo, gũkorwo na ndũrĩrĩ ciothe gũkũ no nĩ tũikaranagia nao wega. Onao onjoria kuma mĩena ngũrani ya bũrũri arĩa marutithanagia wĩra nao nĩ maratarĩria ũrĩa maikaranagia imathĩro-inĩ rĩrĩ. Wanatuletea mzigo tunauza, baada ya kumaliza tunawaekea pesa yao kwa simu, ama kama wako hapa karibu tunapatia pesa yao kwa simu. Tumekaa kama ndugu tangu nije niko nao, tunacheza chama pamoja, tunacheza sako pamoja, tumependana. Oho thoko-inĩ ĩno gũtiagaga moritũ ma haha na mũno makĩria makiuga kwa ihinda rĩrĩ biacara o ta kũrĩa kũngĩ cirĩ thĩ mũno. Wĩra Mombasa wĩ thĩ kabisa tigo kwahanaga gũtirĩ kuoneka ũguo. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno, uchumi ũthiĩte igũrũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro kũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirio ĩgacĩrithie mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo arwaru matige gũkorwo makĩnyamarĩka. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo horo rĩrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe oro hamwe na iria cia mĩceni ithiĩte na mbere kũgomera arĩa marĩhagĩra mũbango ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo thirikari ĩtekũmarĩha
mathire maria makoretwo magikinyira indi atongoria moho wa thirikari no maratetera mubango ucio turia turamenyithio ni Joel Kimani wa Njuguna. Muoroto munene wa kumbwo kwa mubango wa kurugamirira urigiti SHA wari kwagirithia makiria motungata ma urigiti bururi-ini haria mubango uria wahuthikaga na hau gabere wa NHIF wateaneirio no mwaka umwe thutha wa SHA kwanjia kurutithio wira tirita rimwe meri kana matatu indi ni maita kihiri. Mutaratara uyu utungitio mbukirira kuma kuri ya Kenya kurumirira magesha maria ukoretwo namo. Twari na Linda Mama, twari na maundu mangi maingi muno ma health mateithagia mwana inchi othe ikiro ciothe munyinyi na munene. No muthi uyu andu othe nemu marauga thutha wa mwaka mugima SHA eno kai mbeca aikoni irutitwo ni andu milioni 22 kai cirathie irima ririku riri itarakiuma. Onayo ngucanio gatagati-ini ka mathibitari ma andu kiumbe na maria marugamagĩrĩragwo ni makanitha ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda magiteta ni undu wa kwaga kurihwo mabilioni ma mbeca ni thirikari riria arwaru mahuthira kandi ya SHA kwamukira motungata ma urigiti. SHA itafanya mahospitali ya private isimame na ishindwe kuendelea mbele. Ona thengia ya maya mothe thirikari ikoretwo igitetera mubango uyu na njira nene. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani akiuga SHA noyo ingirugamirira motungata ma urigiti bururi-ini. Nigukoretwo kwina a great improvement in terms of efficiency yoria SHA iraruta wira na tugetwo tugia na testimonials ya andu tuwi magakorwo mena biru nene ya thibitari na igakorwo ni irarihwo yothe ni SHA na ni ku encourage andu othe tafadhali ikorwo ndu registered na SHA please register na SHA tondu kwina andu maruga ati SHA ndiraruta wira na nio mataregistered thiini wa mubango wa SHA. Handu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakio kiama kia cabithia mabuku bururi-ini ni kirandurite thirikari muigana wa ciringi bilioni 11 cia wira marutite no indi makaga kurihwo. Maroiga gucerithirio gwa kigina kiu kwaya gucungirira maremwo ni gucaba mabuku ma arutwo aria magakorwo makiingira grade ya 10 mwaka uyu ngioroka. Kiario wa Kamau niwe muikariri gite wa kiama kiu akiaraniria na mwandiki witũ Sam Njuguna. Ithuĩ tuyacabia mabuku ni twihariirie gutigirira mabuku ma grade 10 mothe ni megukinya mathukuru ugikinya mweri wa Januari mwaka uyu turorete. No hari uguo ni turaiga ati nigetha tuhote gutirithia ndeto iyo hatari na iremithia cia kuma na kana kuria ni turahoya thirikari iturihe thiri uria inaguo wa bilioni 11.4 nigetha tuhote kuriha andu aria matuprintagira andu aria mahotaga gutambia mabuku mau mothe Kenya uria yaigana na niturathie na mbere kunyitanira na thirikari gutigirira ati o mwana wothe bururi-ini ena ibuku riake ria subject iria areka. Umuthi tukiaria ungithii mathukuru kuma grade ya mbere nginya grade ya 9 ciana ina mabuku. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega turakurehera wona ciarikia kwihanda thaa 7 jitagwo muhia wa maina. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwa kiuria atiriri no cio tare hakiri na ithuĩ tukiuga atiriri ni baba handu ngirica ni mwago na wira ngoria Tom Sererero ngai andu anduka ni mamenya ni urenda gukoma riu hoka mundu mwendia geciria ni gitio wina kio ukamwira atiriri amba wenderio ithithi gakenga tondu we kamonde we muiru ithuĩ na kamonde othe kahana njahi mserere wakarinde wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarinde arainaga nginya mahoya ni gwikia moko thi na kuruta wira tugithiririka wakarinde wa Deithi na Simon Kamonde. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania,
blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50, wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. O rũgano rũkoragwo rũrĩ rwa mwanya na o thabarĩ nĩ rĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Nĩnjĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ kiugo kĩmwe original, icingĩ ithugumuthagwo ikoragwo ire by the way. Niĩ njĩtagwo Rachel Ngigĩ na ũrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wakarĩndĩ wa Ndeithi na Kamonde. Thank you, asante sana Rachel Ngigĩ. Ageithĩke sana na tũgeithirie Gianni Ndung'u. Na nĩ atũthomithirie wega agĩtwĩra ũhiki wĩ mũrĩo aĩ we mũrĩo ũhiki we mũrĩo aĩ ũhiki we mũrĩo bas atuna tata wa mũrĩo atuyo nake tata wa mũrĩo kana Karo ũthikĩria na kĩno tunake thĩinĩ wa studio mũthĩ Tuesday koragwo ya gũthoma na nĩ njũĩ nĩ ũthomete maũndũ maingĩ. Tũkũhe tata wa mũrĩo like 15 kuma thaa ici ikĩhanda kĩndũ thaa 5:30 tũkorwo tũkĩrĩkania nake like 15 no ũrie kĩũria gĩaku noe handũ atarĩkĩrĩirie no he mũndũ woria nĩkĩ ingĩnyua nĩguo kũnina ovarian cyst hatarĩ na surgery. Karo hata ukipaka sabuni hapo kama umeshindwa kwenda choo kubwa nimeshangaa sabuni inapakwa wapi? Okay, mwanekago ukienda kunina kuuza uliza daktari kama kuna difference between gas and acid cause niliambiwa niko na acid. Well, thĩinĩ wa mwĩrĩ waku body part ĩrĩa ĩkoragwo very acidic nĩ nda. Nĩ very acidic. Rĩu rĩ kwĩna maũndũ mangĩ na mũthikĩria tũkĩaria rĩu ndĩrenda ũririkane ũrĩa tweranire atĩrĩrĩ igũrũ rĩa maya tũroiga no mũhaka ũkorwo ũkĩbacĩrĩra mĩikarĩre the lifestyle ĩrĩa ũraikara nĩguo. So anja iria ngũheana igũrũ rĩa hau nĩ wambe ũririkane akorwo wĩna stress acid nĩ ũkũgĩa nĩguo acidity na mũndũ ũrĩa ũgĩaga haha nĩ akwĩraga nĩ haha ũkamenya nĩ eciria mũno akorwo wĩna stress akorwo wĩ overweight nyũkũgĩa na acidity. Angĩkorwo hena ndawa ũranyua ndawa nĩ cicangiagĩra kũgĩa na acidity yani some forms of treatment. Angĩkorwo irio ciaku nĩ iria tũkugĩte harĩa mbere nĩ ũkũgĩa na acidity. Haya ũcio woria hena difference ya acidity na gas. Yes nĩ harĩ na acieta acidity na gas. Tarĩu kwĩna mũndũ ũkoragwo na acidity ĩgacina nginya gũkũ mũmero, angĩ magakwĩra marahĩa nginya na haha thutha wa ngoro tondũ nĩ ingĩhire inflammation igũrũ mũno nĩ ahĩire nĩ ta kũrahĩa. Nake wa gas rĩ kwĩna ũrĩa tindagĩka kwĩ ũrĩa tindakĩgeria agĩthi bata mũnene rĩ in between kĩoro gĩkĩ gĩkiuma na gĩkĩ akageria akarestrain mũno akĩruta gas ĩyo kana kĩoro kĩu gĩkauma ta kĩbutha. Yes airlock ya plumbing hello plumber agakorwo kwĩna airlock kũu thĩinĩ the plumber okora mũndũ ũcio nĩ agiĩka mũno kwĩ ũngĩ wĩna gas ũturagwo nĩ gũkũ ũguo tũmĩtheca agathecwo nginya aracaria tondũ gas ĩno either ĩhatĩte intestine-inĩ gũikũrũka ũguo ĩrageria gũcaria gwa kumĩra. So he ũtiganu wa gas na acidity no mũhaka ũrore mĩrĩre yaku ũrĩaga kĩ ũreciria atĩ nĩ ũkomaga. Kwĩna andũ maragĩa nginya acidity icio na gas to matikomaga. Kwĩna angĩ ndaigua haha ndikũmagweta mauga matihotaga gũkoma matekũrora thimũ mena
toro wa weekend matire marakoma muruto ucio acidity ni ekugia yes so ukarora lifestyle yaku ni hari difference ya indo icio cieri ucio wa guthikea kathabuni ri utakiri kana riu no menya kana ni tondu ginya digestive system yako ndirira kura muno weri akoi mundu mugimeka kindu gitagwo colon cleanse colon cleanse ni ono tukugite nyua mwino no ndukamenyere ndukatue ati yo niyo tradition naturally ngai uria kumbite waria ni uthia kioro ogwo plumbing waje ithu kindu kingira githikiumaga so naturally we wona watheria wambe weheri giko kiuri constipation na ningi taru he hindi rimwe ndiroragira andu aria maragieka na constipation era mas finally magia kindu gitagwo piles na hemorrhoids aingi ni makwiraga nie ni ndagire ningiaga hemorrhoids na piles na ni ndiaga fiber to no korwa ria fiber nyingi ndanyuaga mai kio ni kindu kimwe kana kahoro ndariaga fiber kana kindu kingi athiaga ikarira kioro tathiwe tarorere kioro kia bakuri nona menye thitwa beto tuthiage kioro tuikarite o tusquatete squati tesirie kioro gikoragwo kia bakuri uguo wona waikarira ri rectum yaku kana haria kioro kinene kiuma giko gikirite na guku thiini riu muno athuri ndiraiguire athuri matithiaga kioro matari na thimu athie thikuria ikarago uguo ugagikara uroretie rectum yaku opposite yo riagiro ni guikara no anyita ni bakuri ya githiururi haria wikarite ri haria kioro kiumagira gikorwo pressure ikoragwo upside down na nikio amwe makwiraga wega sturu uigirire nigetha ukorwo uikarite ta V so kioro giki kirimwe ni kirarehe na ni uri weciria kioro giki konaga kuniko niki agikorwo wathi warikia biacara iri gwikaga kunika kioro uikarire takitagiti utige guikara tondu waikara uguo ngiri athuri andu ingi maragia hemorrhoids na piles ni tondu wa posture yao kioro na mathaa maria marahuthira kioro so we blame fiber na ti fiber ni uri oraikara kioro kiu so agikorwo no uhote guthiaga ugasquat kiria kia pitratrin kana kiria kia thi ni kiu nikio kioro kiega but riu nicio twina cio nyumba ici cia kabakuri ona to kwenda mahendere riu hau niho thina na kirore riu ingikinya haria thi kwiyukiria ringi no ngirwo mundu akagirirwo kamukanda ugokira nako ithe gicagi gukora karia kamukanda kana gasturuga kaga gwikirwo haha uguo iguru waikarira thi tondu ndungihota kwiyukiria niki tondu mahindi maitu ri na ithwe twi andu athukumi a ruriri rwa Gikuyu ngari iria tukoragwo nacio nicio nyingi muno ni tustwaraga service we watwarire service mwiri waku ria muico ri wongereire calcium ri iria mahindi maku mariaga calcium tiga gutindo githi gucaria kuraihu ino ndakwira ina calcium muthunga wina calcium yes mbegu ya ikorofia ina calcium kira ndorogo mbegu ya ikorofia ndinago ikorofia mbegu iyo ethinie ituriaga ithuria ikorofia tugate mbegu iyo ni guguteithia kumigrate tamako grate ya kondo na mathaa macio mako grate season ya makorofia ikuore duoe mbegu wikire mai ni mahiu uthondeke mai utherukie mai macio nywe akorwo ti uguo ri ndugiciomithia nyingi ucigererio waini mbegu ya ikorofia ni njuge ni gukwira ni yoma yunukaga gikoni giki kia iguru woyonuka gikoni giki kia iguru ri ndukidecide kana ni kugireti kana ni kugrind ndumiongerere mutuini waku wa ngima ndumiongerere ucuru-ini waku ndumiongerere mai-ini mahiu nywe mbegu ya ikorofia nginya potassium iguru muno koguo ni teithagiriria guikurukia blood pressure na gutiri handu tangimikira no waugire ngima no makeruo ya mbembe no watwirire uguo ngima ungikiongerera nginya mbegu cia marenge uthio thithi haria githii-ini woe mbegu cia marenge wikire uthio tweka muringa wikire hau cithio ngima yaku ikoragwo ngima ina hinya no watwirire no mwaka turiage uguo ndaramia ngima yo ndono le ngima ina hinya ndura ne ngima iguteithia mundu ucio riu andu aruguru mararia ngima cia brown makaria ngima iria ciothe njega makagia na hinya nio maratutwira macani gwitu andu aruguru nio mena hinya muingi nikio cia anake ituritwa mahaire sebe maya minyongoro iho anake cio matingiciarithia egugiciarithia mbegu cikuma ku cihana ndari na hinya so ngima tingi no waugire ucuru no muhaka ukorwo ni ucuru uria ati ucio wa mwere ona it doesn't life is not boring food should not be boring ati githeri no gikarangirwo na waru kwanja waru icio nicio ciratuma marungu maya matumia na thuri maroka kunjira athiraitisi uriaga okay turekanire ati tukianjiriria show ino
inflammation nĩ rĩrĩa hena gathĩna mahĩndĩ-inĩ macio maku, mwĩrĩ watũma thakame wambia kũimba na mwĩrĩ wa jesi ciaku cianjia kũrũa. Wacoka woya iria, woya ngano, woya mũcere mũkonyore, woya ngima ngonyore, woya waru, ciothe nĩ irio ciĩtagwo high inflammatory foods. So ciathiĩ kuongerera ũrĩani inflammation ĩyo. Na tĩrĩrĩ, breakfast ndeire cabaci. Taigwe. Ranji ndarĩ ya ngima. Na thainya nĩ ũrĩire indathi. Na capa nĩ ngũrĩa mũcere. Bas. Hana atĩa? Ũgũturwo. Mũcere wakwa nĩ wa waru. Mũcere, waru na marigũ. Na ndũma. Ciothe nĩ starch. Ciothe nĩ starch. So wathi gwĩka atĩa kuongerera inflammation. Already marũngo maku mena ruo nĩ tondũ nĩ natural inflammation ĩrathiĩ na mbere. No we ũra prefer ũnyue ndawa ũcoke ũrĩe irio iria ciothe ciragĩa inflammation. Number 2, irio icio wona wale cigwĩka atĩa cikuongerera kilo iria citekũhota gũkua maru maya matikũhota gũkua kilo icio, koguo no gũturwo. Ndakũhoya mwĩthikĩrĩria witũ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraturwo nĩ marũngo, the next 21 days, it takes 21 days for a human being to change habits. Itekaga thikũ 21. Kejalie kwa na Gĩkũyũ. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũraturwo nĩ marũngo, nĩ we cũcũ nĩ mami nĩ baba no ũrathikĩrĩria araturwo nĩ arthritis, then thikũ ici 22 iria cigũka, ũnjĩrĩre no hinge maitho, ũnyue maĩ ma kũigana, ũkome kũigana, ũnyihie na weherie karia completely. Ndũkanyue cai wĩna iria na macani thikũ 21. Ndũkarĩe ngano, ndũkarĩe cukari, na cukari ũyũ nĩ ũtukanĩte kĩndũ kĩtagwo irio ngonyore. Akorwo nĩ mbembe twara gĩthĩi, akorwo nĩ mũcere rĩa ũtarĩ mũkonyore wa brown, eheria indo icio na ndũgeke ũndũ ũngĩ. Thutha wa thikũ 21 ũgakora ruo rũu nĩ rwathirire. Wow. Ndũgũbatara gwĩkwo ũndũ ũngĩ. No akorwo ũrĩaga ona ũkarĩa ndawa, ona ũkaheo ndawa iria ciothe njega, ndagĩtarĩ ũrathikĩrĩria nĩ egũkwĩra ũguo, akũhe ndawa iria ciothe cikĩrĩ njega thĩ ĩno, no ũrĩaga irio icio cirathina gũtirĩ ũndũ ũreka. Nĩ wĩra wa tũhũ tũraruta. Mũtumia wĩ hau ũrandora, he mũndũ wathomera hau kĩnjĩro wa ovarian cyst kana mũndũ ũcio wĩna fibroids. Tathiĩ weherie tu 21 days ũhinge maitho. Na kwa mũtino mũnene, nĩnjũĩ ndigũkorwo na arata aingĩ mũno ndauga statement ĩno. Kwa mũtino mũnene, irio citũ ciothe ciĩna ngano. Ĩ mũthuguiti-inĩ, ĩ keki-inĩ, ĩ mandathi, ĩ cabaci, nĩkĩo tũragĩa na hormonal imbalance nyingĩ mũno. Ngano nĩ njũru, aca Ngai ndombĩte ngano ĩ njũru. Ngano nĩ amĩhete kĩndũ protein ĩtagwo gluten, kĩndũ kĩega mũno Ngai atũhete, kĩndũ niĩ nawe tũrabatara, no rĩu nĩ ithuĩ twa-abuse-ire, nĩ ithuĩ twa-abuse-aga. Number 2, ũrĩa twamĩkũririe, nĩ twacenjirie ũrĩa yakũrire hĩndĩ ya Jesu ndia. Number 3, ũrĩa tũmĩrugaga tũkamĩongerera maguta. So ngano ndi njũru. Niĩ ndĩrauga yeherio thikũ icio 21 cinyihanyihia inflammation. Warĩkia inflammation nĩ ũgacokerera, no ndũkarĩaga rũcinĩ, ranji na hwainĩ na okay. Ningĩ kũringana wakorwo ũkĩigua kahinda kau rĩ, nĩ ũgatua itua. Yes, nĩ ũgatua itua rĩaku. Na ndirakwĩra atĩ wehere. Waigua nĩ ũkwenda gũgacokerera nĩ sawa. No rĩrĩ, warĩa rũcinĩ indathi, mũgate, thainya warĩa indathi, tau he mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria ofici ya thirikari handũ na nĩ heagwo gacai na nĩ manyuaga karia, nĩ manyuaga, nĩ marĩaga gakeki. Maikarĩte wega. Kandathi rĩu maratũthikĩrĩria maratheka makoya magũrũ igũrũ. Ranji nĩ megũthiĩ marĩe. Thaa 10 matanainũka nĩ mekũheo gacai na kena. Rĩu gwakwa na gwitũ hena mũtumia ũngĩ arokire gwitũ, nĩ twagire na tũkĩgĩa na farm tour kuma rĩrĩa twĩrĩga, na andũ aingĩ nĩ mokire bethe athikĩrĩria matũiguire haha na magĩũka farm tour makĩonera na maitho. Mũtumia ũngĩ arokire aroria mami, mũtiguaga kũrwara to mũtinyuaga cai? Tukamwĩra gwitũ na tũtirĩ cai. Gwakwa nĩ ona ni ndirĩ cai wakwa nĩ mahuti maya ngekĩra maĩ-inĩ nganyua, ũcio nĩguo cai wakwa. Rũcinĩ ũrokagĩra mahuti? Yeni. Na rĩu ũcio nĩ mũtũrĩre mũhũthũ, ndirĩ mbeca cia kũgũra iria, ndirĩ mbeca cia kũgũra cukari, ndirĩ mbeca cia kũgũra macani, koguo ndĩ mũndũ mũtongu mũno. Rũcinĩ rĩ, handũ ha kũnyua cai rĩ, twĩke atĩa? Rĩa irio. Kana woe mahuti macio, koroga mboga, koroga oya mũthũnga ũyũ wĩkĩre maĩ-inĩ mahiũ, twarĩkanĩire ti gũtherũkia, kĩra maĩ-inĩ mahiũ nyue. Akorwo ti ũguo rĩa irio. No watwĩrire bethe cai no waugire no magatũnyuage. Twĩ breakfast nĩ cai. No ũcio woigire. Kwanza karia kama. Ngũhe rũgano rwa cai kũrĩa roimire. Agũka na cũcũ arĩa marĩ mbere, our great grandmothers matiarĩ. No ithuĩ twakolonizirwo nĩ Mũbriton. British nĩo manyuaga cai. Na ngĩrora gakombe kao gakorwo kaigana ũna tũhotaga kũnyita, ithuĩ na ithuĩ twanyitire ũnyue na
kiria gitagwo gikombe kiho kinene ni nyenda icio nene kwaga toro tanyuite gacai kidogo tondu ni kiini riaku ni riamenyerire caffeine na tanini o thini wa macani twendete cai nginya turi cai wa gwetera ucio ngiugie cai ni riu na ithino tugithi na mbere na kugieka cai wa gwetera no cio ngiugie ati ambe uigire uria tuthithaga waru nigetha tumenye tukuruga ki niki to kiria giguka ni tukurianiria na waru ni ona haria turathithia ati mamba guthitha waru magithitha niguo merage riu tukuruga ki tondu kiria kirirugwo waru no makeri korwo kana ngima kana githeri kana mukuria cabaci waru no makeri korwo ho gatendete waru nginya twikite maritwa-ini waru ingi waruguru wahu by the way waru no niendetwo waruguru yes so waru mwirore muthikirire witu ri waru ti Ngai ndamiumbite njuru ithu nithu turamihuthira uru gikuyu-ini yes so waria nyingi wa mbere ni kindu gitagwo simple starch wa miria ithiaga tari mundu wina murimu wa sukari gathie kambatia kindu gitagwo insulin shwa warikia kuri ukaigua ithiaga kuongerera wona yathio ri twika ithia ambagia guthirwo simple starch yajagia guthirwo kana ikurukite ikinya kuria thiri ni uri ta nutritionist ha utaririe process iyo ri finally twikaga maguta yari muico iri twika maguta maria macaragia gwa guikara makaga magaikara thini wa mwiri waku koguo ni raku spike insulin na ningi no irakuongerera uritu number 3 ugacoka gatufukia maguta-ini riu maguta-ini na Ngai ni atuhete maguta ma nathi ni atuhete maguta ma makorofia ni atuhete maguta ma macadamia maguta mega maumite irio maumite mbegu-ini ithu turenda kuga ati no makogure niki in short ndirakwira atiri wakare ndiwetikania nanie ndugathie kugura kindu nduka-ini he maguta meho maumaga nyama-ini talo yes maguta ma nyama matakiri hindi mangiguthinia na number 2 ndungima misuse uria tuma misusaga maria twikagira ndungikira maguta maingi ndungienda ni recommended yes it is healthy. It is better health. It is better than madhunya. Yes, no unaona indo cio ciothe ni urabatara guthi kugura. Aca ndurauthira ciringi yaku in short ndakwirire uri ukwenda guikara wega ni guikara ta muthini hena tumahuti wina tuo hau yes ona toto ndatu haria gate-ini tuwe tondu ndiuma na ndinona ndoka njereirwo we ndigo kureheire kadafifi haha dafifi wajine njega muno dafifi tatanuka tumia ona mundu ucio utari na mai thinokio ya maruri ndutanuke dafifi ndurie mugwa nugu ndurie cactus itagwo cactus ni muhiriga wa mugwa nugu no ukoragwo na muigua uri ugithi haria Facebook yakwa ni ukuona ni twekaga farm tu we rugagwo ta vegetables kindu kiu kina mai macio ni getha tucokie thinokio ino ramathia maka mahindi na ni maabusire table salt maria table salt nyingi matwa magabaga so kwina ria ringi ritagwo simos riumaga iria-ini ria rigucokagia marungo macio ino ni dafifi guonete haria dafifi ni teithagia atumia ni undu wa libido na nigetha makigea na mai mega na twika thuria gikuyu amwe maranjirire ati ne matumia ni maria cabbage magacagaca no ti gucagaca baka mai macio ni mai mega ugithi mwena wa Uganda macio ni mo mendaga so cabbage ni njego nayo niguo ndagweta riu dafifi ni oguonete haria nja hindire twirigite kamodati ndire kamurunganake uyu murunganake no riu angania andu Ngai andu Ngai ni twarehera murunganake riu ukaria thuri ndamuanie matikauga tore hodo ringi ino weka kamumera gaka ndagatua haria giti-ini hanyu gutire handu gatari yes murunga anake aheagwo mwanake nigetha rungari na mwanake ugakona ungikona ngai ukamonda monde ogwo by the way ati kamonda ati ngikona gae uhure uthondeke kindu gitagwo tincture ni riri ugathambia ukahure mai macio mekuma hau aitiriria hau gae-ini maita mathatu muthenya ucio wathira yes
ya thuri to ne ka booster ga immunity tondu gaka rigo na niĩ he mutumia ndi kanyua nigetha kahe immunity koguo ria wekira haka kahura infection na gacoka kandeithia muthuri nde gwikira maini maya kyanyue hena kangi getagwo gathenge na gathenge ndamucaria haria njani gathenge ni ukunjethera ona ritwa nigukuonia gathenge na ni muhuthu muno aihurite kundu guothe gaka na githongo etagwo Billy the Honey Goat ateta wote na githongo Billy the Honey Goat ne goro muno ungithie duka-ini umucarie egoro muno etagwo Billy the Honey Goat yes wakarendera ndatija gisona ndo hau hakire ahone gathenge no ngirora gendetwo ni thenge thenge ni cietagwo karia na nikyo getagwo gathenge tuthondekere thuri eni na no amenya na thenge turayuragia weko Joki no gari weko nigaka riu kena ni kanyi toma haria nja no gukuonia gathenge riu na ria itari kuo mugakona mugoka studio mukimere niko kau mweragwo by the way etagwo gathenge ni watuonia gaka kidogo ni gakomete kau ni to ni tugatuite tene twamenya ria kahana gakarekiria kau nako uyu ri hindi ria ngijiriga hani ndamugwetirie horo wa sukari na kiuria kiu kiuritio ngigweta horo wa mahuti ma mbera guava andu mathie macaria guava leaves meka atia na tukirikanira tukwamba kurora lifestyle nigetha na ngikwira atiriri maita maingi sukari ri ni uthondekagwo ni kindu kiruru reke ngwete randomly kiruma ni giteithagiriria na kumanage sukari kiruma ni aloe vera kindu gigwitwo bitter gourd kana karera nako ni karuru muno ha he ungi witagwo chamber bitter ona ayothe ni makomire ndiramenya makomire niki ni karukari gago bitter kahana riri ta wa ngui mwikuithia munene hani akirie kuhana wa ngui wa njiro mwikuithia ni tumwitaga wa njiro ucio mwikuithia notiwe kanene hahani riu chamber bitter ni ari tufego twina ha thutha tondu ni etagwo kidney stone breaker uyu ni oraga ginya kidney stones na gallbladder stones na ni mururu muno etagwo chamber bitter ni mururu muno so ni ateithagia muno kuiga sukari waku wi level so indo iria nyingi ci nduru ni citeithagia sukari waku guikara wi level so ndikonire haria nja ndauga na niguo andu makathuire to ni gakuraga muno gaka na kangi getagwo asthma plant asthma plant itaru hindi kwaura nona riu hindi kwa njiri kura riu tumimera tutu ni hindi tukumira tuihurite kundu guothe riu asthma plant onake akoragwo uguo no ndirehoka Tuesday ngirugiuka ni tugakorwo tuingi tondu ni kwaga twagite tondu ni kuromite yes na niki atumia neo marori horo wa murungana ke muno gukira thuri kurungara gutigo githondeka thuri guthukire central rike ngwire mathina maria ndithikagiriria office na gitare kiria twamenya ni atiriri mimere eno yothe turaririria ni ria ri hau haku ni ria actually ni ria nikyo ngwire ni ndiaga na indo iria citagwo indigenous indo tuhetwo ni ngai free na ungigeri kuhanda wakariri gatikuraga ni ngai ukumeragia yes aiwezi grow ni ngai umeragia turia tugukuonako riu ri ungiuka kuria Thika town ri muci munene wa Thika ri haria section 9 maberia guthie makora hau last week na hindu enge mokire hau section 9 haria ugithie utorathie St ungiria mundu guthie njira ya uthi St David's kana Chania tourist uthie bump ya gatatu mwena waku urio ni ukuona handu handikitwo R&B get healthy stay healthy with Caro your health coach geti ya girini ungiingira guka na wi taoni urie gwa tata wa murio niku ni ukwirirwo riu ri to koutu tariu twandariki ha guthi ha Hurlingham haha Chaka Place Titan Complex mezzanine floor ground how mezzanine floor ni ho ngoragwo na office so nyonagira andu Thika na Hurlingham no kwina nduka ingi cituthiurukirie to ndi cukuru ninde cukuru itagwo IFNHP uthomithagia andu maundu maya ndirari uhoro wamo uthomagira online uthomaga na thimu yaku kana computer wiki 12 koguo mundu gukora nduka-ini yakwa wothe ni athomete so kwina nduka CBD town kwina Nanyukie na Ikuru Kampala kundu kuingi ungithie social media ciakwa ciothe Caro your health coach itagwo Caro your health coach Instagram TikTok Instagram Facebook YouTube na go TikTok jitagwo Caro your health coach _KE kana uhure thimu na thimu ino ni call center o uria wetagirira call center ringi wahura waigwa ni busy uketerera ukahura ringi no kandika message 0711 62 1563 0711 62
1563 ndakuhoya tumuthikiriria tu please, it is a call center. Wahura waigua e busy eterera ucio ungi kana wandike message na message icio ciukaga taru ndi ndamenya tondu athikiriria go awi ende ngicaingiraga 7,000 8,000 messages. Yes, so ni thengio ni kutuma message icio na ithu twika patient na ithu ni tukumucokeria kana uthie Facebook yakwa DM Caro your health coach ni ucokeria ni ngugucokeria. Thank you. Yes, tacokia ngatho karibu na ugi ucio turehagira ri. Amen. We'll never have enough. Yes, tutiago nducio na itheru nduratulihia ni twikona tuke session gwaku ni ukuriha wega fiu. Thank you nginya gututhomithiria muthikiria witu hindi nginde ukaguthomithia nginya gwithamba kuhuthira mai ma kuhonia kuhuthira mai. Andu aingi methambaga mathere no ubatie gwithamba nigetha uhone. Toko na no aria Ano aria ndabibi. Isia ndabibi. Asema asante sana Caro. Tukona na Tuesday ya keri ya November. Thank you. Thank you. Azoka thiko geithanie muno. Ona wathieta ko mageithie sana. Wena muthikiriria ikoro na handu riu ndonataukirwo ni wero kuri ungiona Caro na nginya namba ya thimu we nayo thini wa studio tuma na Caro Ng'ang'a kana Caro your health coach ni kumenya uria tungiria wega ni undu wa miturire itu. Gitago wa Karesh. Na nie ngetoka mode. Turokoro riu tondu tha thita muthikiriria ina ndagika 36 guku ni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Haya Wakimani, nithe nditigire ni wathi mugunda ureka atia nyumba? Ndeka oguo ndauga njuke tu nyuge kombe kingi kimwe tu gia cai tondu icio ingi ithatu ndinaigua ta ndaigania. He, na ni gwako nywete nyingi? Ndarigwa atiriri cai ukiagirite muno kari ki urawikira thiku ici. Thiku ici ni menyete thiri, ndiraruga cai na macani ma Eden Tea. Eden Tea? Eni. Aya akarira na tea estate. Ni wamenya. Kenje ki oguo kenina gikombe gikimwe thie karime riu. Wakimani ona ndora tidio kimaka. Kuwa na birika. Eden Tea ni macani ma gikiro kuma karira na tea estate. Macani ma Eden Tea monekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora ni mwega. Eden Tea, the finest garden tea. Wanjoroge njira murata na niguo riera ricenjagia na ihenya ri mundu angika atia agie na urimi mwega wa mbembe ona magetha ma na ihenya. Mundu uyu ni utiagwo na thutha muno ni maundu. Thiku ici niguo kire mbembe cia gukura na ihenya, mbeca ciaku igacoka na ihenya. Iriku icio mbembe cia DKC 8033 Decab kuma kwa Bayer East Africa nicio kihonia kia ng'aragu guku bururi-ini. Murimi wa mbembe DKC 8033 nirakuhe magetha maingi kuma makunia 34 nginyagia makunia 36 hari o eka. Nikuraga wega kundu kuri iguru kuma mita 800 nginyagia mita 1200 above sea level na ikuraga kwa ihinda inini muno. Ririkana kuhanda mbegu imwe hari o irima. Kumenya wagiriru wa mbembe cia kuhanda cia Decab, thigitha sticker ya Kefis ona kana murikithie QR code ire bageti-ini ukihuthira app ya urimi ya Farmrise. Ni undu uhoro makiria hura 0741 282 467. Download app ya Farmrise thini wa thimu yaku ya Android ni undu uhoro makiria wigi urimi wa mbembe. Aterere muthikiriria. Caro umahauja mwaria na gikonyore waku. Konyore nda kuigua handu hena andu aya no mathimu marahura guku. Murungana kiarenda. Ni akire na indo. Na indo niciukanagia na kurwo ni hinya. We go. Let's go. We go. Let's go. Mu the story turete guku. Indo ni itona na kurwo. We go. Let's go. Thank you. Hiwe hokeire andu aria wendete. No heta wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru. No cio wihokeire wa gukuira indo ciaku. Hihi no gutwara kiwanja-ini kia ndege, wira-ini, gukuinukia mathaa-ini ma utuku, wina tuindo urabatara kuguthukirio handu, wina twana urabatara kuguthukirio mucii, hihi turenda kwena guthie kwena showe. Hihi no wihokagira maundu macio mothe. Wina njira njega, thurime, huthu, njihokeku wina matereba mena wigiriki itagwo wingu. Undu mwega ni ati customers ni maheagwo cashback mathi thabari ciao na wingu. Undu urabatara gwika no kuya thimu yaku guthuke hari ha Play Store kana ha App Store
download Wigo kana tome kigo Wigo kure 20425 nawe kuona ucamba Wigo. Let's go. Yeni. Now view sasa muthikiriria riu ni marakurehera ifidi cia guku bururi-ini, ifidi cia mathekania, blockbusters na telenovela cia rũthiomi rwaku, na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na view sasa. Na guku kwina kimanjika kia ciringi 50 cia kwihotanirwo oro muthenya, ciringi 500 na kiheo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2. Ni ura imagine kuigira view sasa kwirona na thenema yaku ugatheka ugakena ugacoka korwo wina mweke wa kwihotanira ciringi milioni 2. Endo subscriber kwa view sasa oro riu na ni kugera pay bill number ya 724177 724177. Namba yaku ya thimu niyo account namba yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirore content na wamukire point 60 na wata gutuika muhotani. Subscribe maita maingi otoria kwahoteka, na oria urerorera thenema nyingi no gwina mieke mingi ya kwihotanira. Ni njitikirie nega telefo ni BCLB license number 0000276. Au akirehega nikuringeno yeni ndoreke ngurigire no urige we serious. Rimwe maundu ma hina hini magomagira mundu, mwana karwara, ihinda ria kuriha nyumba rigakinya, kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya. Angikorwo wandikitwo ni thirikari riutaga gutu gwaku wega, amu turenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria hinahi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira thirikari awa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki. Gutire maratathi, referrals, payslips urabatara niguo uheo ngombo. Kiria urabatara ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire. Angikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira. Fata ni ukorwo tuwe muruti wira wa thirikari, MyMobi ina kusort. Kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan urabatara o kuhura *531# na ukiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu. Ugwetio ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku gia bururi. No wiyandikithie ihinda o riothe ria utuku, weekend ona muthenya ona mithenya ya thiguku. Mbeca ikaingira o thimu-ini yaku. Marihi ma ngombo yaku ni mahuthie tondu irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uria rumirire. MyMobi amukira mbeca cia naihenya, hura *531# o riu tukusota. MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni ngacirithie na igakorwo iramatitwo wega. MyMobi quick cash bila drama. Uko sorted. Citizen Duka Delivery muthikiriria hera kigio na minogo ya gutinda kwete mirigo mingi na mirito ukima gwika shopping yaku uyakanya gaka hugure kiria giothe urabatara kugira citizenduka.com kana download app ya view sasa ushagura Citizen Duka utekurihio ona nduru shagura indo iria urabatara cirehere na Citizen Duka makurehere nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake aikorwo matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. The far cito Kenya na kurea na Kenya turatoro ni View Traveler. Ukwenda guthie gucera ku, ukwenda gutwara o, ni ukwenda gutwara muciari ciana ciaku umundo waku ndutwara thabari yaku ni View Travel. Na View Traveler magobanga gorio guthie ikoni ndege magobanga wega kindu gitagio self driver ni makoragwo nacio to uguo tu kuria wathie aikora wathie Mombasa magobange mukawa uria guikara micokere yaku ikoni ndege magobange wega uguo ni kuga thabari yaku hindi yothe wa mithie ugeka kindu gitagwo enjoyment na kwaria na View Traveler ni undu muthu muno mahurire thimu na beno 0703254254 0703254254 ko kwa 0703254254 ninge no wandike SMS ona kana utume WhatsApp ni maukurira thimu fago hende ciothe ukwenda gucera Kenya na kurea na Kenya. View Traveler Dream Explore Discover baza tha mugwanja muthikiriria tigetie ndagika 16 uko ni kwa Inoro. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe.
Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuohorerete wega nginya oja wa bururi, utugo no tana witu wa kimabũrũri, ukenerere mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura, na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene gia ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ utoria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Mũhĩa wa Maina aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ acabithia a mabuku kũrandũra thirikari ya bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 11. Arutani a university arĩa magomeire wĩra gũthiĩ na mbere kũmanĩria ngoro na thirikari na onjoria thirikari thoko-inĩ ya Kongowea mwena wa Mombatha gũtetia moritũ ma kwaga mĩaramano macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga ti cukuru nyingĩ ciarĩ na mbathi, no hĩndĩ ĩyo ndereba arĩa makoragwo mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtwarithia mbathi cia cukuru marĩ athuri maikangĩtie matukũ no ti anake. Gĩtũmi nĩ tondũ ndereba ũyũ rĩrĩa gũtwarithia ngari nĩ egũkorwo na kĩharĩro. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ mũciari na kuoguo rĩrĩa aratwarithia mbathi ĩyo nĩ egũkorwo ena kĩharĩro tondũ egũkua ciana icio o ta ũrĩa angĩkua no menyereri ciana ciake kĩũmbe. Thikũ ici nĩ cukuru nini mũno itarĩ na mbathi, ona njiguaga atĩ macindanaga nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩyo ĩrĩ mbathi nene thaka mũno na ĩrĩ ihenya mũno gũkĩra iria ingĩ. Haha naho nĩho hegũkũmakia mũno atĩ nĩ cukuru ũrĩkũ ũcio wĩ ndereba wa mbathi ũrĩa mwĩthĩ mũno. Na mwĩĩro wakwa ngeihũrĩria atĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino ĩkuruhanĩtie mbathi cia cukuru kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũcoke oro harĩa Baranginyo nĩguo tũmenye harĩa twatereire ikinya nĩguo tũcokie ũgitĩri wa ciana citũ rĩrĩa ciĩ ng'endo-inĩ, no tũtige gũikaraga na hahũ na ciũria nyingĩ itarĩ na macokio hĩndĩ ĩrĩa tũigua atĩ ciana citũ nĩ ciatuma thabarĩ rĩrĩa me cukuru. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na Igwakoya wakwa we ithe witũ, kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre. Ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku
magenerere ndukaithio waku ndanyamarĩka inamerĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku ndũkareke ithe witũ magenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamerĩria gũtũ gwaku ũnjigwe matuko makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwata-inĩ na nyama anagakuo rogikari werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru onokia baba mamenye ndĩ waku ndũkareke ithe witũ magenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamerĩria gũtũ gwaku ũnjigwe irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka ũnjohete na igũrũ kandungumania onokia baba mamenye ndĩ waku ndũkareke ithe witũ magenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamerĩria gũtũ gwaku ũnjigwe kamwagage goiki karungie mũthiririko-inĩ wa nyũmba ũiya yũa baba ũhonokie onokia baba mamenye ndĩ waku ndũkareke ithe witũ magenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamerĩria gũtũ gwaku ũnjigwe rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Simon Kamode. Yes. Uhonokie Saitani nĩguo baba ũndeithũre Saitani na ndakinya gwaku baba ũkahe igai onokia baba mamenye ndĩ waku ndũkareke ithe witũ magenerere ndũkaithio waku ndanyamarĩka inamerĩria gũtũ gwaku yes rwĩtagwo honokia baba nĩ rwa Simon Kamode nĩ rwa Kamode gaitũ kana Kamoci gaitũ na rwĩmbo rũrũ mũthikĩrĩria hena ũndũ ingĩenda wĩke wa bata mũno tugaga mũndũ akaheo mahũa make rĩrĩa ho rĩrĩa angĩkenerera na aigue kawĩra kau arutire karĩ kega na nĩkĩo no twende wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza na kũrwĩkĩra rwĩta skiza yaku thimũ-inĩ yaku hũra star 812 star 789 hash star 812 star 789 hash ukamũkĩra rwĩmbo rwĩta skiza yaku yes star 812 star 789 hash o ũguo tu thank you ũkorwo ũkĩrwamũkĩra ta skiza thimũ-inĩ yaku mũturi wa mũirũ nĩ akinyĩte ke tũmakĩrie mũturi ndarĩ kuo na ndiragũcokeria ndiragũcokete thainĩ ya kũihũria I want to say this categorically. How are you, Joy? Joy, we missed you. I will not even. Sasa kare. Na handũ-inĩ ha mũturi. Nĩ ndoka kuga nĩ tũtoka gwĩka kũrikĩria. Maumara. Mũturi ndarĩ kuo. Ũroria mathaa. Ndoka thaa mũgwanja. Ũraigua ndĩa. Ndĩroria ngĩrĩkĩte. Magũ mũrĩma-inĩ.
Niki. Mere makwa Joy. Nuona na inyanya. No kwaria manduke cia. Ya mubebeto gutaja he. Jahi. Mataraire ki. Ni ndigo no ko handu na mathiri wa mere munene. Eno ndiracokia. Aya. Wena. Wena yuko. Ria mathiri. I'm not going to reply anything. I just came to tell you that I'm going to reply because you gave me the right to. From 2 to 4, I'm going to reply. To deal with who? To deal with Ruthu. To deal with this woman. Atawaigana musimari wa iji haha. Yes. Ndauga ndiracokia undu nawe ugatiga mucene atumia makiaria nakayurehire mucene urikira mutinge makia utaka gukinyo karuta mukia wa githithi asiya kukenaga atia aja gutaka kwa yathimo ata eni atwaigana musimari wa iji haha we ne bara cia atumia jigwira ndagoca Ngai muno nirongi ukwagite guku genire mutinde Mary Joy babe aya we Asa. Nini kireda na mbere? Hakuna. Oyo na matumia. Ukimwaria bara-ini cia nyumba ci. Tiga kujorota na kara kau. Urajorota na kara kau. Ubasi wera oko timo. Wera. Atiri. Kamodo kani kom. Mai wangare na we hari ndo amuturi toka kweka handoga kani compose yourself wiki. Ni tondo irire muno. Kamuhothetie muturi atia tondu nginya ndona ukimwira kuhingurira murango. Atiri. Asa muturi ukamaingiria bara-ini ya Joy. Ucio kando reke tondina wa ngari kando. Tareke inde muonie. Undu mutari mwamenya. Muturi uka. Au kukuhanite ki ukari gwa sifu. Ni Joy nywe. Kamodo ukurani na thayo muno. Wewe ni wendo gutiga kugia. Asa muturi ndakaingira bara ici. Iko. Ya wangari. Ndoreka toigwa ndutiga kumutetera no kwa mwena uyu. Mutiri mwamenya muturi kwa mwamenya. Ndaka muturi alie to ndinamya una murorani aki. Ona ndugo ndirari gwatiriri. Ciana ici hehure. Aya. Ne kuru kidi. Aya gocia kamaragi oni ndararikia mu Beyonce. Aya. Muturi. Ndakwira. Joy. Abio toro wa itonyo. Ape he. Joy taria. Reure. Atiri. Bara ni ahoro hiyo. Ate ndarariki. Ya mu Beyonce. Ciana hehu. Ate kwanza reke ndimwire. Ciana ici hehu. Murute ndararikia mu Beyonce guku mumegarikeria. Amekirie gumanu maga. Nejiguire kinya ndaenda gwitwa Ruthu. Ndake gwenda gwitwa atia. Ndeta gwa Ruthu wa Karinde. Wa Ndeithi. Atiriri. Andu aya cool kids. Mucio uheo giteo kiria kiwagirire. Ureko uyu witu na Joy. Mwanyita. Wende guikarira we muikarira. Ane guikarira. Kugwita guikarira. Atumia kanwa kau ndikie. Asa. Kune guikarira. Muturioka tigana aya. Inyo matha manyine matha inyanya ya inokai. Jomote dio ushughulikira kamode hara bara ya. We nama. Ndio kana bara ya mwiri. Urwa. Ndio naro. Kamode ya kwa janie ge discuss hadu aso ko ni. Kwa jarocio. Ne bara ya. Koko ligano leo. Koko ligano leo. Sio tu nawe. Sio tu nawe. Muturi do this Yes. Hurry up. Yes. Okay? In an hour's time I'll be done. In an hour's time I'll be done. Ngigeria kuritengeria kaundu keho njoke haha. Jikarire haria microphone iri. By the way. Ogenie muno. Nigetha. Gwe cia Ruthu. Miaka 8 mithiri. Kuguoreri ibuku ria Ruthu chapter 1, chapter 2, chapter 3, thome nginya kamuhari ka mwico. Ni ukundeithia muno na ni he maundu ngwenda kumenya. Mundu toe atiga kaide wa ndeithi who is that? No otoe Ruthu. Wenda kumenya Ruthu. Koyoria. Hena muthuri uraugire ndoe Ruthu. Amumenyire thuru. Riu ni ngumu. Atiga kira. Sawa. Amu promote wira. Tigana na mohoro reke tuikara. Ngeria ne tha mugwanja. Muturi ni aroka ndungata ya Ngai. Okoro inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare.
mĩaraho. Acabithia a mabuku kũrandũra thirikari ya bũrũri mũigana wa ciringi bilioni 11. Arutani a university arĩa magomeire wĩra no marathiĩ na mbere kũmanĩria ngoro na thirikari na onjoria thoko-inĩ ya Kongowea kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ gũtetia moritũ ma wagi wa mbeca na mĩaramano. Ithuĩ twĩacabia mabuku nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra mabuku ma grade 10 nĩ megũkinya mathukuru gũgĩkinya mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrorete. Wĩra Mombatha wĩthĩ kabisa tiguo kwahanaga gũtirĩ kuoneka ũguo. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno, uchumi ũthiĩte igũrũ. Ũyũ nĩ mũndũ kĩũmbe ũrenda kwĩguna na thoko ĩno na nĩkĩo nĩ momorirwo kũmwe na kũmwe gwatigarĩrĩra. Tũkĩrwo atĩ nĩ kĩoro kĩrarehwo. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, ibanda iria momoretwo haha nĩ makĩria ya ibanda 100. Kaĩ kĩoro gĩkĩ kĩrakwo kĩigana ta moro. Kwĩna andũ marauga atĩ SHA ndĩraruta wĩra na nĩo matarejecete thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Thutha wa mwaka mũgima SHA ĩno kaĩ mbeca angĩkorwo nĩ irutĩtwo nĩ andũ milioni 22 kaĩ cirathiĩ irima rĩrĩkũ rĩrĩ itarakiuma. Thaa mũgwanja mĩaraho ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Kĩama kĩa acabithia a mabuku bũrũri-inĩ nĩ kĩrandũrĩte thirikari mũigana wa ciringi bilioni 11 cia wĩra marutĩte no ĩndĩ makaga kũrĩhwo maroiga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩu kwaya gũcũngĩrĩra maremwo nĩ gũcaba mabuku ma arutwo arĩa magakorwo makĩingĩra giredi ya 10 mwaka-inĩ ũkĩte. Kĩarie wa Kamau nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu na aranĩirie na mwandĩki witũ Sam Njuguna. Ithuĩ twĩacabia mabuku nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra mabuku ma grade 10 mothe nĩ megũkinya mathukuru gũgĩkinya mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrorete. No harĩ ũguo nĩ tũraiga atĩ nĩgetha tũhote gũtirithia ndeto ĩyo hatarĩ na iremithia cia kuma na gũkũ kana kũrĩa, nĩ tũrahoya thirikari ĩtũrĩhe thirĩ ũrĩa ĩnaguo wa bilioni 11.4 nigetha tũhote kũrĩha andũ arĩa matũprintagĩra, andũ arĩa mahotaga gũtambia mabuku mau mothe Kenya ũrĩa yaigana, na nĩ tũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra atĩ o mwana wothe bũrũri-inĩ ena ibuku rĩake rĩa subject ĩrĩa areka. Ũmũthĩ ũyũ tũkĩaria, ũngĩthiĩ mathukuru kuma grade ya mbere nginya grade ya 9 ciana ina mabuku. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũrongorerie maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na thirikari nĩ thingatĩtwo ĩkorwo ĩkĩnyorotha moritũ marĩa magomeire mũbango wa ũrigitani wa SHA na ũrĩa ũng'athĩirio nĩ thibitarĩ kĩũmbe hamwe na cia mĩceni iria iramatagwo nĩ makanitha kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru aikari maroiga arwaru aingĩ arĩa makoragwo magĩetha motungata thibitarĩ-inĩ icio nĩ maranyamarĩka thengia gũkorwo marĩhĩire ũtungata ũcio mwaka mũgima. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kĩmani aroiga arĩa maratetia mũbango ũcio wa SHA nĩ arĩa matarĩ metĩkĩra kũũiyũkia. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro nĩwe Joeli Kĩmani wa Njuguna nĩ aratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Muoroto mũnene wa kũmbwo kwa mũbango wa kũrũgamĩrĩra ũrigiti SHA warĩ kwagĩrithia makĩria motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ, harĩa mũbango ũrĩa wahũthĩkaga na hau gabere wa NHIF wateanĩirio. No mwaka ũmwe thutha wa SHA kwanjia kũrutithio wĩra, tirita rĩmwe, merĩ kana matatũ ĩndĩ nĩ maita kĩhĩri, mũtaratara ũyũ ũtũngĩtio mbũkĩrĩra kuma kũrĩ ya Kenya kũrũmĩrĩra mageca marĩa ũkoretwo namo. Twarĩ na Linda Mama, twarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno ma health mateithagia mwananchi othe ikĩro ciothe, mũnyinyi na mũnene. No mũthĩ ũyũ andũ othe nĩbu marauga thutha wa mwaka mũgima SHA ĩno kaĩ mbeca angĩkorwo nĩ irutĩtwo nĩ andũ milioni 22 kaĩ cirathiĩ irima rĩrĩkũ rĩrĩ itarakiuma. Onayo ngucanio gatagatĩ-inĩ ka mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na marĩa marũgamagĩrĩragwo nĩ makanitha ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda, magĩteta nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mabilioni ma mbeca nĩ thirikari rĩrĩa arwaru mahũthĩra kandi ya SHA kwamũkĩra motungata ma ũrigiti. SHA itafanya mahospitali ya private isimame na ishindwe kuendelea mbele. Ona thengia ya maya mothe thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera mũbango ũyũ na njĩra nene. Mũmbunge wa Moro Kuria Kĩmani akiuga SHA noyo ĩngĩrũgamĩrĩra motungata ma ũrigiti bũrũri-inĩ.
nĩ gũkoretwo kwĩna a great improvement in terms of efficiency ya ũrĩa SHA ĩraruta wĩra, na nĩ tũkoretwo tũgĩa na testimonials ya andũ tũĩ magakorwo mena mbirũ nene ya thibitarĩ na ĩgakorwo nĩ ĩrarĩhwo yothe nĩ SHA, na nĩ kũ encourage andũ othe tafadhali ĩkorwo ndũ registered na SHA, please register na SHA, tondũ kwĩna andũ amwe marauga atĩ SHA ndĩraruta wĩra na nĩo mataregistered thĩinĩ wa mũbango wa SHA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Onjoria matanyiheire 550 nĩ matũngĩtio hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũmomorerwo ibanda ciao thoko-inĩ ya Roysambu hakuhĩ na barabara ya Thika Super Highway gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arĩa mahutĩtio nĩ ikinya rĩu maroigwo momori ũcio ũtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na muoroto wa kũmatunyũkithia mũgũnda ũrĩa makĩte ibanda. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ atinda akĩrũmanĩra na ũhoro ũcio na nĩ aratarĩria. Onjoria mahorirwo thimũ nĩ arunao kwambĩrĩria thaa 9 cia ũtukũ makĩmenyithia kuma na itinga na mbeũ njĩthĩ arĩa mekũmomoraga kũrĩa marutagĩra wĩra. Amarĩtwo njĩtagwo Mbuthia wa ũmũthĩ nĩtũrokĩirwo nĩ kĩmako na arĩa mokire kũmomora thoko ĩno mokire ũtukũ wa thaa 9 na maimana anake megũkĩte na ndotono. Ibanda ta 60 nĩ ciitharĩtio, twerwo nĩ kĩoro kĩrenda gwakwo haha, twakĩũria atĩ kaĩ kĩoro gĩkĩ kĩrakwo kĩigana Moro, tondũ ibanda icio nĩ nyingĩ mũno itharĩtio, na rĩu rĩ ona iria itigarire rĩ twĩrirwo bado nĩ igũka kũmomorwo rĩrĩa tũtoĩ nĩ rĩ. Maugĩte kwĩna mwonjoria kĩũmbe ũramereria mata kĩwanja gĩkĩ ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra korwo agĩkĩoya. Nĩ Winifred Waithĩra ũyũ ũratharia rĩ, angĩkorwo nĩ thirikari rĩ ĩragire gũtharia guothe nĩkĩ gũgĩtuĩke uniform. Thirikari itũ igire ndĩkamomorera andũ ũtukũ, ĩrĩ momoraga mũthenya, aya maimire kũ ũtukũ moka mamomora ibanda citũ. Tugakorwo na ciũria nyingĩ tũkĩũria nĩkĩ kĩngĩtũma moke ũtukũ na matiraheanĩte notithi. Na mũndũ ũcio kĩũmbe agũtũra atũnyanyacaga nginya rĩ, tondũ tũikaraga mĩeri 3 akanjia gũtũmana eherai, tũgaikara mĩeri 2 eherai, ngarigwo atĩ kaĩ twĩ haha gũtũra tũcukumagwo twehere kaĩ ithuĩ tũrĩ aũ. Onjoria ya nguo iratũmwo na indo ingĩ cia mĩciĩ maugĩte haha nĩo marutaga ũboco wao na kwĩna arĩa makoretwo makĩrĩha mathirĩ moete bengi-inĩ. Vitu zenye zinafanywa tufai kwa tunafanywa because we are working people wenye tunafanya kazi yetu vizuri, then asubuhi unakuja unaamka kwa kazi yako unapata hauna kazi. Sasa mimi nimetupa kila kitu, saizi nitaanzia wapi? Mimi nauzanga nguo za ladies, nauza vitu zote zenye narembesha warembo Nairobi, lazima warembo wakae poa. So kwa hivyo na warembesha Nairobi, sasa watarembeshwa na nani? Mũmbunge witũ atwĩra atĩ tũtibatiĩ kũmomorerwo na akiuga nĩ kũrũgama na ithuĩ nĩ ũndũ wacio mamomorerwo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Kamande Mũafrika nĩ akinyirie na kũmenereria gĩko gĩkĩ na kũmahe mwĩhoko gũtirĩ mũndũ gũkorwo akĩmaigata. Nikawaambia hata mtu mmoja hatoki hapa. Kama ni choo waende wajenge pale katikati. Kisha maneno. Yes. Hii ni kutuharibia. Wale watu wanapata chakula hapa na kusomesha watoto. Halafu mtu mmoja akuja weke container. Tumbo ya mtu mmoja na watu maelfu. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ ĩthingatĩte arutani ha yunivasĩtĩ cia mũingĩ iria itanyiheire 42 mathĩkĩre watho na mateanĩrie mũgomo ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra kiumia gĩa gatatũ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Nyangala arauga mũgomo ũcio nĩ mũgarũ na watho kũringana na mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ igoti inene rĩa arutani acio kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ciao KUSU na UASU, makinyĩrĩirie atĩ matirahũndũka wĩra nginyagia marĩhwo mbeca iria maretia ciringi bilioni 7.9. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna ũraithĩrania ũhoro ũyũ. Mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ ma yunivasĩtĩ ma mũingĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtharara kiumia gĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio, na nĩ thutha wa arutani na thirikari gũthiĩ na mbere na kũmanĩria ngoro. The funds be disbursed to public universities on an equitable basis. Jokers, you are doubting a court judgment that should the government verify. It is optional. Arutani aya makinyĩrĩirie matirĩhũndũka irathi-inĩ o nginyagia makorwo makĩrĩhwo thirĩ wa mũigana wa bilioni 7.9. This is the message to the whole country. 7.9 billion is non-negotiable. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo thirikari nayo nĩ ĩteanĩirie rĩendekithia rĩa arutani aya ĩkiuga kũringana na kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ SRC, arutani aya mabatiĩ kwamũkĩra mũigana wa ciringi milioni 624. Beatrice Inyangala nĩwe
mwandiki mukaru ministry-inĩ ya gĩthomo. And we hope the court can guide on actually how much we need to pay the lecturers, and we are ready to pay and finalize this issue. But learning is going on in 50% of the institutions. Of course, one student not taught is not good for this country. And so we continue to engage the rest of the lecturers to go to class. Inyanga akinyĩrĩirie no nginyagia arutani makorwo makĩhũndũka irathi-inĩ kuona ona igoti nĩrĩrĩkĩtie gũteanĩria mũgomo ũyũ. Again, this strike was declared illegal. So we continue to implore upon the lecturers not to be selfish, to go back to class, even as we resolve this matter lawfully. Na rĩrĩ mĩhang'o ya mathomo mathukuru-inĩ maya ĩthiĩte na mbere na gũtharara, arutwo ma yunivasĩtĩ-inĩ matiganĩte mathingatĩte thirikari ĩhanyũke gũtuithania ndũgamano ĩno, kwaga ũguo onao makorwo makĩnyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ wa gũthing'ĩrĩria kĩhoto kĩao gĩkorwo gĩgĩtangĩkĩrwo. Tumeboeka cause it was my first year in school and I expected that we would learn, but the lecturers wamegoma. Manze serikali tafadhali shughulikeni, at least mulipe lecturers warudi class to some. This is so bad, and to us as comrades, as the voices of the comrade, this is so disappointing to the government, and we are issuing this to the government that if they are not going to act, then next week we shall act upon ourselves. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Na arutwo a yunivasĩtĩ cia mũingĩ rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa kũnyitanĩra na arutani ao mũgomo-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Laikipia. Arutwo moigĩte nĩ manogete gũikara ciumia ithatũ gũtarĩ arutani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire morĩrwo nĩ mahinda maingĩ ma gũthoma. Nĩ Peter Mwangi ũratũtarĩria. Arutani a yunivasĩtĩ marenda thirikari kũmarĩha kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 7.9 cia mathirĩ ta ũrĩa warĩ wĩiguano wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maige mĩrothĩ gwĩtia kĩhoto kĩao. Gũkĩrĩ ũguo, nao arutwo kuma yunivasĩtĩ ya Laikipia nĩ marutĩte mũkana wa kũingĩrĩra mũgomo ũyũ, makiuga nĩ marorirwo nĩ mahinda ma gũthoma. Comrade power! Comrade Sigizaga! We are not requesting, we are asking the government to pay the academic staff union their arrears so that they embark on their duties so that we can return to classes. Makĩaria na andĩki a mohoro maratetia thirikari nĩ gũtirika arutani ao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matabanie mũgomo ũyũ. Rĩu thĩna ũyũ ũgĩkinyĩra nginya arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ kĩrathi magĩthoma. Mahete thirikari mathaa 72 kũiguanĩra na arutani a yunivasĩtĩ nĩguo macokererie wĩra. Masomo bana imedelay and we want to study. If we unite, if we stand together, if we stand in the solidarity of comradeship, we cross all the roads within 2 to 3 days, this government is going to hear us. If the solution is going to the road, we are ready. Kindly, let's stand together. Let's speak in one voice of comradeship. We cross all the roads if the government will not respond to this within 72 hours. Giribota Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũharũrũke nginyagia kũrĩa mwena wa Mombatha mai-inĩ na thoko ya Kongowea nĩyo ndũnyũ ĩrĩa nene makĩria kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Onjoria aingĩ mwena ũcio marĩa kuma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ, ahũri biacara acio maroiga nĩ mambĩrĩirie wĩra kuo mĩaka 20 mĩthiru makĩendia magetha ma mĩgũnda-inĩ na nginyagia nguo cia mĩtumba. Ĩndĩ ona kũrĩa ũguo maroiga biacara nyingĩ rĩu nĩ ciagĩte mĩaramano mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ kumana na moritũ ma wagi wa mbeca. Francis Mandi nĩ araithĩrania ũhoro ũyũ. Gũkũ nĩ thoko-inĩ ya Kongowea, thoko ĩrĩa nene mũno mwena wa gĩcũa-inĩ. Namba nene ya ahũri biacara aya nĩ Agĩkũyũ arĩa moimĩte mĩena ngũrani magoka gũcaria ũboco gũkũ, makiuga mĩhang'o ya biacara nĩ mateithĩtie kũhota kwĩrũgamĩrĩra mabataro-inĩ mao. Tũkĩhota gũthomithia ciana ciakwa ciothe, na ciana ciakwa nĩ ithomete tondũ nĩ ithomete yunivasĩtĩ ikarĩkia, no mawĩra nĩmo magire. Rĩu ona marĩkia gũthoma ma yunivasĩtĩ tũkoragwo namo oro gũkũ. Koguo niĩ no njuge wĩra ũyũ nĩ ũtũrutĩte o andũ ũgatũkinyia oro andũ. Nĩ kandeithia nĩ hotete gũthomithia ciana na maũndũ maingĩ marĩa njĩkĩte ndĩ gũkũ thoko-inĩ ĩno ya Kongowea. Na gũkũ twokire tene tũtũrĩte gũkũ nĩguo wĩra tũkoragwo tũrutaga gũkũ Mombasa wa kũria mĩtumba. No rĩu nĩ hĩndĩ gũgĩkũrĩte mũno tũtene tigũ gwakĩhanaga kwa andũ anini, no thaa ici rĩu andũ nĩ aingĩ kũringana na kũhuana. Biacara ĩno nĩ tũteithĩtie, nĩ tũrahota gũthomithia ciana. Marathiĩ na mbere na kuga ona mũrutithania wao wa wĩra na onjoria arĩa angĩ ndũrĩ ngũrani o mũndũ akĩgucia mwena wake. Niĩ ngondukanĩtie andũ othe na ndionaga kwĩna ũru, nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Gũkũ tũikaranagia na ndũrĩrĩ tuge gũtirĩ ndũrĩrĩ gũtarĩ, kwĩna Njaruo, kwĩna Giriama,
kwina nduruma, kwina ndigo, gukona ndurire ciothe guku no nituikaranagia nao wega. Onao onjoria kuma miena ngũrani ya bũrũri arĩa marutithanagia wĩra nao ni maratarĩria ũrĩa maikaranagia imathĩro-inĩ rĩrĩ. Wanatuletea mzigo, tunauza, baada ya kumaliza tunawaekea pesa yao kwa simu, ama kama wako hapa karibu tunapatia pesa yao kwa simu. Tumekaa kama ndugu tangu nije niko nao, tunacheza chama pamoja, tunacheza sako pamoja, tumependana. Oho thoko-inĩ ĩno gũtiagaga moritũ ma haha, na mũno makĩria makiuga kwa ihinda rĩrĩ biacara o ta kũrĩa kũngĩ cirĩ thĩ mũno. Wĩra Mombatha wĩ thĩ kabisa tigo kwahanaga gũtirĩ kuoneka ũguo. Biacara nĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ mũno, uchumi ũthiĩte igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũhĩa wa Maina, Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgũtiriha na cia gĩthomo kũrĩa arutani a junior school kuma kũrĩa kaunti-inĩ cia ũrĩithi wa mahiũ makuruhanĩtio mũbango-inĩ wa kũhũrana na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda nĩ mũbango ũratabarĩrwo nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ itemi-inĩ rĩa kũhũrana na irua rĩa ciana cia airĩtu. Gĩthui wa Wairimũ agĩtũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Gĩthomo gĩkĩ gĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa NRT, na arutani aya maugĩte airĩtu kuma ndũrĩrĩ cia arĩithia no magũmagĩrwo nĩ mĩhĩnga mĩingĩ mũtũrĩre-inĩ mangĩkagimara. In Pokot community mtoto akishatairiwa ni kupeanwa, hata kama ametairiwa na miaka 9 amepeanwa hivyo, anaozwa. Tuko na shule mwanzo grade 1 to grade 8, lakini wakishafika grade 6 wanaona ni mwisho wa masomo kwa sababu tuko na grade 7 na hatuna walimu. Mogereirie ati thengia ya mihango ya thirikari na honge ingĩ ya kũhũrana na mĩtugo ya kũrĩithia airĩtu na kũmahikithia marĩa nini, ndũrĩrĩ ici irionaga tithio gwakinya nĩ gũtigana nayo kaimana. The girls at home are the ones that need to do the household chores, and these girls now will lack the time to study and do their classwork. Wakuji shule wako nyumbani tu amekaa. Najaribu kuongea na wao, yani ni wajaribu kuwaelimisha. Nasema nikishafika grade 6 sio mwisho wa masomo. Kuna grade 7 mpaka tumalize huko mbele, tusaidiane kimaisha. Angalau tutoke hapa tukue kama watu wa Nairobi na sisi pia tutambulikane. Kama sisi hatuko day to day, mwalimu yuko shule ku engage na school management, ku engage na jamii yenye iko hapo, anaweza reach out haraka kwa mwanafunzi na wazazi on a day to day basis, na hiyo inasaidia ku encourage I feel that those girls have somebody they can look up to and feel that they will also overcome those challenges. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na atabania aguo maugĩte nĩ ũraciara matunda mega. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276.
watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best Inoro wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atĩa karibu sana njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete na nĩ atĩ kũgoca na kũgatha Mwathani na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega ona kũmwĩhoka mũno makĩria ũka harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũtwarane hamwe na tũmanĩrĩrie hamwe ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtukana Ngai nĩ mwega nĩ atwendete gũtũiga muoyo na gũtũhe mweke na kanya gũkorwo tũha mĩtambo-inĩ kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai ona ngũikaraga thĩ ngeka mathabu ngona kũrĩ mũthenya ta ũmũthĩ mweri 7 mweri mũthiru wa 9 nĩ mweri ũmwe wathira kuma hĩndĩ ndamwĩrwo gũtuĩka mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian kũrĩa PCA kare na thengio kũrĩ Ngai ona kũrĩ we ona ngwatanĩro tũthiĩte na mbere na gũkorwo nayo na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu ngwatanĩro ĩno ya mĩaraho kanitha wa kũrikĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ kũgoca na kwambararia watheru na kũmũhoya na kũmwĩra nĩma na ti-itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ atĩ kũrĩ andũ meho maumagaraga na marĩ icera na makiumagara magĩkorwo nĩ megũbatara mũndũ wa kũmonia kũrĩa guothe marathiĩ na nĩ atĩ makiumagara kwa ihinda rĩa thikũ nyingĩ mũno magĩthiĩ kwa matukũ maingĩ mũno makĩria na mũico arĩa mamonagĩrĩria njĩra magĩkinya handũ makiuga ithuĩ tũtirakĩra haha nĩ twanoga tũtigũthiĩ rĩngĩ na nĩ atĩ andũ aya aitũra rĩu morio nĩ andũ aya mathiĩ makĩonagĩria kũrĩa megũthiĩ nĩkĩ gwathiĩ na makiuga atĩ na mana ti-itherũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ mĩnoga nĩ tũnogete tũraigua mĩrĩ itũ ĩremete tũrona ona tũgũkinya mũico nĩ tũnogete kũnoga tũtirĩ thabarĩ ĩngĩ tũngĩthiĩ na kuma haha ona mũngĩenda mũno makĩria na nĩ atĩrĩrĩ ũguo no taguo ona Kristiano aingĩ na etĩkia aingĩ moragĩra Mwathani mena ihenya makoimagara na magathiĩ gũteng'erania na maũndũ ma thĩ na maũndũ ma mũtũrĩre wa gũkũ thĩ na nĩ atĩrĩrĩ magakinya handũ magakorwo nĩ harĩa mũgatorekia inire akiuga ndakaire Jehova heo tongo ũyũ mũingĩ ũtonga wakwa mũingĩ na akiuga atĩrĩrĩ
ngukaira Jehova Ngai riria ndi munyamaru Ngai wa na riria ndi murwaru Ngai wa na riria njiganĩire na maũndũ mathĩ ndingĩmũririkana. Ũguo no taguo andũ matũraga atĩ hĩndĩ ya maũndũ mao marathiĩ wega, hĩndĩ ya maũndũ mao maikarĩte wega, ona kwĩna andũ matacokaga gũthiĩ kanitha, kwĩna andũ ona mataririkanaga kũhoya, kwĩna andũ ona matatindaga makĩtindanĩra na ũhoro ona wa kanitha no tungata na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Ona rĩngĩ mũndũ akeriganĩrwo mũno makĩria. Nĩkũririkana Mwathani Jesu thĩinĩ wa Mathayo 11 agĩcakaya nĩ tondũ wa matũra, na matũra maya nĩ monete ciama nyingĩ ciaringĩtwo nĩ Mwathani hĩndĩ ĩrĩa atũraga gũkũ thĩ, no andũ aya matiacokereire Mwathani, matiatiganire na mĩtugo yao. Hihi nĩ atĩ mekire maũndũ o ũrĩa mekwenda. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Mathayo 11 mũhari wa 28 Jesu akĩrĩkĩrĩria etaga andũ moke kĩhurũko-inĩ, etaga andũ moke kũrĩ Mwathani, etaga andũ moke maikare kwĩ Mwathani. No ririkane matukũ macio kwarĩ na mawatho maingĩ, ũbatiĩ gwĩka ũũ, ndũbatiĩ gwĩka ũũ, ũbatiĩ gũikara ũũ, ndũbatiĩ gũikara ũũ, na gwakĩrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Na nĩkĩo Mathayo 11 mũhari wa 28, Matthew chapter 11 verse 28, atĩ ũkani kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, na nĩngũmũhurũkia na nĩngũmũhe kĩhurũko. Na Jesu agĩthiĩ na mbere 29 nĩ atĩ nĩ tondũ icoki rĩakwa nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku, mwĩhumbeni niĩ nĩgetha mwĩrute na niĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ no ũkorwo hihi nĩũtitikanĩtie maũndũ maingĩ, no ũkorwo hihi wĩna mĩrigo mĩingĩ, no ũkorwo hihi wĩna maũndũ maingĩ ũkuĩte, no ũkorwo hihi kwĩna maũndũ maingĩ makũgiĩte na magagũthĩnia na magagũtindĩka, no gũkorwo nĩũtitikanĩtie mũrigo wa mehia, wa mathĩna, wa mĩrimũ, wa wagi, wa kũhinyĩrĩrĩka, wa meciria maingĩ, wa kũrigwo kwambia kũno kũrora kũ, wa kũrigwo gũgũikara atĩa mũno mũno makĩria. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ arĩ na arĩ ithe witũ nĩ atĩ ũka kwĩ Mwathani, ũkuhĩrĩria Mwathani, nĩ tondũ Mwathani no ũngĩhota gũkwaũra mĩrigo ĩyo, Mwathani no ũngĩhota gũkũhonia, Mwathani no ũngĩhota gũgwĩkĩra hinya, no ũngĩhota gũgũthondekera njĩra, no we ũngĩhota gũgũteithia rũgendo-inĩ rũrũ, no we ũngĩhota gũkũrũĩrĩra, no we ũkũhota gũgwĩkĩra hinya, Mwathani no we ũkũhota gũkũũmĩrĩria, Mwathani no we ũkũhota gũkũmenyerera ũkiumagara na ũkĩhũndũka, Mwathani no we ũngĩhota ona mahinda maya maũndũ macio mothe ũtitikanĩtie, meciria maingĩ mangĩ ona nĩ makwenda kwĩruta muoyo, mangĩ ona meciria marĩa wĩ namo ona to kwĩruta muoyo, maũndũ maingĩ marathi na mbere meciria-inĩ maku, ũraigua kiki nĩ wagi nginya wa mbia, nĩ gũthĩnĩka na gũtangĩka. Mwathani atwĩra ena kĩhonia mĩaraho ya ũmũthĩ, na tũkũhonera harĩ Mwathani twathiĩ kũrĩ we, nĩ tondũ nĩ tũnogete, nĩ tũhatĩrĩrĩkĩte. Ona wathikĩrĩria bũrũri andũ no mabiacara marahinga, andũ no mawĩra maratiga, andũ mena mathĩna maingĩ maragerera, no Mwathani nĩ aratwĩta agatwĩra tũthiĩ kũrĩ we ithuothe anogu na tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nake nĩ egũtũhurũkia. Rekei tũmwĩte ũhoreragia makũmbĩ, atũhorerie makũmbĩ ma mũtũrĩre, atũhorerie makũmbĩ ma maũndũ marĩa maratũgia, atũhorerie makũmbĩ ma maũndũ marĩa maratũthĩnia, atũhorerie makũmbĩ ma maũndũ marĩa matũhatĩrĩirie, atũhorerie makũmbĩ ma gũtindĩkwo na gũthinĩkĩrĩrio na kũmenwo na kũnyenywo na gũcambio ona gũkĩrĩrwo. Mũhoreria wa makũmbĩ ũyũ etagwo Ithaka wa Thũngũrũrũ, gĩũke rĩu. Merikabu ĩrĩa marĩ thĩinĩ gĩtebeba, makũmbĩ huonene ikĩhurutana, makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira, ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka, makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi, ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera. Mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie
twake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo renya nĩwe wahotwo na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga agengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mwathani arahũka ũhorerie ũici tũrigicĩirie na ikarigicĩria andũ aku ũtũrũĩrĩre no tũhotanĩre no tuonekanĩre ũke mwathani no rũmbũhie maũndũ maitũ bara ĩno ti tũtihota kũrũa ĩndĩ we ũhoneragia makũmbĩ na huho we wathire rũhuho rũkire rũgĩkira makiuga ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai makiuga na makĩmaka mũno makiuga tarora nginya rũhuho nĩ rũramwathĩkĩra mwathani mũhoreria wa makũmbĩ ũka ũtũhorererie makũmbĩ ndĩrona nginya Cuci Minji na John Wakahead Maina Rachel Njenga noguo aroiga ona toguo na Ruce wa Ng'ang'a artist James Bogua wa Irimo wa Kago asante sana mwathani ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ ahorereria andũ ake makũmbĩ Rinjangarĩrĩ ndakuona ona toguo ningĩ tũgĩthiĩ na mbere ona Ndimiro Kĩng'ori wa kũrĩa gũgwĩtwo Magumu mwathani ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ arohoreria makũmbĩ maya ma mũtũrĩre na Josephine Kahora nĩ ndamuona team blessed and favored asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ mana ti theru nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ Ngai nĩ ahoreраgia makũmbĩ ona Steve Touch kuma Gĩthumu Kandara nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona ndona Karajo Macedonia kĩnjĩra heane pore
kuri spiritual mother na founder wa PCA Macedonia Baraka Parish, Kajiado Presbytery retired Elder Beatrice wa Humara uri ohuroketio ni mwathani na kuragecamanio kuria Kimadiro Este Tonga Tarugai na kwina memorial service Sunday mweri 12 wa PCA Macedonia Church itha inyanya na agicoka igongona ria mathiko rigakorwo mweri 14 wa October Tuesday kuria PCA Gesha Mother Church kuma thaa 5 rohuruka uhoro retired Elder Beatrice Wahu wa Marana. Pore sana kuri family yo mahida maya marito makiha ona maithori na benikani ruwa kuria Faraniki ni matigeto ni mami wao maredete na ni ate ni mutigaire mwarimu Rosabero wa Jirogu yai na gagithikwo muthenya wa rucio. Mahoya makoro kuria PCA Church of the Torch acoki athikwo Faraniki kurigani na Faraniki Shopping Center. Poreni sana mwathani uri ohoragia makombe aramuhoreria makombe ona inyuĩ mũragerera moritũ ona inyuĩ mũrorwo nĩ hinya ona inyuĩ mũkinyĩte mũico mwathani Ngai ũrĩa ũhoragia makombe ahorerie makombe. Thaa 8 yatigia ndagĩka 23 ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM kanitha nĩ wa kũrikĩria ngũrikaria kũrĩa gwa view sasa rĩu ibindi mwaki ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na nĩ ũragĩa na mweke werorera na waingĩra kũgwa view sasa kĩmanjĩka gĩa ciringi 50 cia kwĩhotanĩrwo mũthenya ciringi 500 kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ciringi milioni 2 gũsubscribe kwa view sasa kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimu ni account number wikira ciringi 50 wirorere content wa mukire point 60 orera subscribe maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya kuhotana irongerereka na jipange na view sasa ni hitukia nega telefone BCLB license number 0000276 na tugithie na mbere gutwara mirigo itu kuri mwathani na kurekereria mwathani mirigo ire tutituheire nega turigithia na tugathinika ona tukorwo ni hinya na ningi tukarigwo ni atia ni ati ona twanageria solution ihonia cia maundu maria maratugia maundu maria maratuthenia maundu maria maratuhatiriria maundu maria maturituheire ona tugacietha na njira ciothe nginya ikaga gukinyanira na matuko maya kuri ni ukirika ni kuri Google uga search ugetha kina na kina kwina AI kwina ChatGPT urathi uguo getha taru umuthi ukigua tene wambia gukorora na githuri-ini kiratura uthi kwa AI kana kwa ChatGPT kana kwa Google uge chest yaku ni uraigua gitura ukureherwo maundu maingi ona wonio mirimu ri okuruhanaga nayo urituhirwo ukongererwo mirigo iguru wathie rĩngĩ gwa ChatGPT rĩu rĩngĩ ũrathi gwetha ũhoro wa irio mũthemba fulani no rĩa icamaga na nĩ ciake ũgathi ũgathomithio maũndũ maingĩ ũkerwo ona kwanyu nĩ mũtĩ kana mũmera ũyũ kana irio ici na maũndũ marĩa mangĩ ona rĩngĩ ona ũngĩkorwo ũtarĩ rĩngĩ nĩ kĩndũ ũretha ũthi kwa AI kana kwa Google kana kwa ChatGPT ũmĩũrie ũkũhũrĩrio maũndũ maingĩ makurituhira muno makiria no tabaka wathie kwe mwathani tamaka wakuhiriria he mwathani gutiri undu haremagwo ni kumwira na kumumenyithia na kurikanira nake ni ukuririkana uhoro wa ihinda ria ukinyerio ndumiriri ya gucero kwa mwathani witu Jesu Kristo thiini wa Luka 1 ugithoma haria muhari wa 37 ni gukorwo hatire kiugo na kibwa kiumite kanua ka Ngai gikaga kuhinga ni uhoro wa Ithabethi waragio nyina wa Johana na ni atiriri miaraho ino yo muthi ndakwira atiriri we no uremwo nie no nemwo no turemwo no kwi Ngai urumbuyagia maundu maitu kwi Ngai uhotaga kwi Ngai ugutuhotanira kwi Ngai ugukuhotanira kwi Ngai ukuhotanira ni tondu no uremwo no mwathani ndaremagwo wetagwo Neema Grace no nemwo no mwathani Jesu ndangiremwo
Nĩ mana ti itherũ no ũremwo na mũndũ no aremwo na noge no rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩrĩ hinya rĩkaga maũndũ manene rĩagwetwo rĩkahingũra mĩrango mĩkohorithia andũ makahona andũ makahotana andũ magathondekerwo njĩra na mĩtũrĩre ĩkagĩra akiona twathirwo tũheage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu akiuga nĩ ngawĩka nĩgetha wagocithio kũgerera mũriũ rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria njĩtagwo Vuona wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na ndĩragatha mwathani gwata mahinda maya na Ngai akũrathime we wothe ũthurĩte mĩtambo ya Inooro FM Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na motugi ona ningĩ mamagegania na atũranie nawe na atwane nawe nĩ tondũ nĩ arũaga mbara citũ nĩ tondũ nĩ mũrũi mbara wa kũgegania nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ona rĩngĩ na rĩngĩ andũ matũraga methikĩrĩte ũgatũra tu wĩthikĩrĩte hau wĩkurĩte wĩyũragia kaĩ gwake arĩ ndĩage na nganyua hurũkĩte kaĩ gũikaraga atĩa karĩ atĩa ndekire karĩ atĩa maũndũ maya manditũhĩra ũguo manyingĩhĩra atĩa arĩa angĩ no gũtherema arĩa angĩ no kũgacĩra arĩa angĩ maũndũ mao no gũthiĩ na mbere ona kaigua andũ makiuga twathomaga na ng'ania nĩwe wĩ gĩkĩro kĩna thirikari-inĩ nja wa bũrũri na maũndũ marĩa mangĩ mũndũ nginya akaya gũtuĩka wa gweterera ihinda rĩake rĩkinye na maũndũ mangĩ makinye nĩ ũkũririkana ona ciana cia Isiraeli cianyitwo mĩgwate ciatwarwo kũrĩa Babylon na ikigera ruo rũingĩ mũno na ikinyamario mũno nĩ ũkũririkana mwathani akĩmera mĩaka 70 yathira nĩ ngoka mĩaka 70 yathira nĩ ngoka koguo mũthenya wa mwathani na ihinda rĩa mwathani rĩakinya na no rĩakinyire hatikoragwo ndũngĩ hatikoragwo ona kĩ kana kĩ Ngai nĩ gũkogaga akerehe akeyonania akegocithia agatũgĩria akarũĩrĩra akahonia akomĩrĩria agekĩra hinya agathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ agatongia akagacĩria agacenjia na akahumba andũ ake riri na mũthenya ũcio wakinya na nĩ ngũhoya ona waku ũkinye ona waku ũkinye no rwĩmbo rwerũ tũrĩinaga nĩ tondũ mũthenya wakwa wakinya nĩ tondũ mũthenya waku wakinya kana tiguo Samirũngũ gũkagĩra kwagĩra Ngai ageka kĩũndũ
nagithĩtwo mũthenyoro mũkĩagai o mwetu ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega nyini njũĩ gũtigĩkĩaga ũndũ ũmwe hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano ũrĩa ũngĩ thikũ itianaine Rome wangĩa no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega Owe Ngai ũrĩa ũkĩithagia mũthenya mwega kĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩria ana wake wamweire Samweli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ to Penina kĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nenda kũhoya ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke okie no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathĩrĩra kũrĩa ũrĩ wone wega Mũthenya ũmwe tu ũkĩaga riũa rĩkarathĩra rĩroretana kũrĩa ũrĩ ũgakĩa wega maũndũ maku makagĩra nĩ kũrikĩria tũrarikĩria mũthenya ũcio ũrogũkĩra na Ngai eyonanie mũtũrĩre-inĩ waku na kwagĩre tũririkania tũthiĩ kũrĩ we ithuothe anogu na tũtithikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ egũtũhurũkia na nĩ atĩ ona gũtirĩ ũndũ angĩremwo ithuĩ no tũremwo no Ngai ndaremagwo ke kũguthũkie kũrĩa kwa Wiko na nigetha nguririkania wina kanya ga kuona njira njega njira ina yugĩrĩrĩki matereba thomithie wega na toguo ningĩ ũgacokerio cashback we customer wathie na Wiko na rĩu nĩ atĩ kwĩgira na app ya Wiko gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya Wiko kana tũme SMS kiwa Wiko kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũrauga Wiko let's go
Shesheni hakuena. Ni nani tugure gawada nigetha tukorwo tukihoya. Nitugutia tukugocera tukwambararia na tugukumie Ngai ni gutwenda gutuiga muoyo ona guturirikana na gutwairira ciugo cia hinya nigetha twerekererie kurwe noguo niguo tuoka gwika. Nitukuherana tukumbura mehia maitu. Maundu ni maige maratugia maratuthenia maratwikira ruo kieha magatuthesha ngoro magatuma tukue ngoro magatuma turigwo ni atia ona tukohorirwo na tugatururirwo tukahana andu mendumaine. Nitukuhoya utheri waku Mwathani nitukuhoya twarane na ithue no thie na ithue na uikare na ithue na uikaranie na ithue maundu-ine mari mothe nitugwetereire Ngai riu giukiogomane na mabataro maitu maria tungire mo twikire Mwathani Ngai maundu macio mothe niwe twarehera mirimu utuhonie aria mena kiana maithori umomiririe Oroboye maundu maitu no gomane na mabataro maitu tukwerekereria na kuri we Mwathani ririkana bururi witu no tongoria waguo watona andu akuothe kuria guothe mari thiini wa thi ukamwathani na nigetha twane na ithue ikare na ithue uthie na ithue kanitha waku uririkana na ndungata cia kuhonokera matahonokete mahonokete maturie kihonoko ukamwathani uturwirire bara ciothe riu maundu maitu mothe twerekereria na kuri we maria mangigweteka na matangigweteka Mwiko gurathime ino na rĩothe makũrũ-inĩ na rĩo na ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Rĩu nĩ rĩo tũkũhoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Uga amen na nĩ kama kũgwa moko-inĩ ma Mwathani. Nĩ tondũ andũ no makũnũhe, no makũnine, no makuonie thĩna, no makuonie ruo. No moko mega ma Mwathani matũnyitĩte. Hatuhotwi. Tũtikũhotwo. Na nima na tithiru na moko macio mega ma Mwathani makunyite nimo ndakuneana kurimo Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha arokuririkana arokumenyerera arokuonekanira arokuhatura arokunyamarura na arokuhurwirira mbara ciothe arokumenyerera ukiumagara na ukihunduka na akurathime naguo thayo wa Ngai rutangimenyeka uria utario ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha menye Mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai Ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru naikarania na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ mahinda mothe mathaa mothe mũtũrĩre-inĩ wanyu hothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na nĩ atĩ Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩũka na nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania namo anayo timu ya kuihuria Jomo wa Nyathira in the house. Karibu sana Jomo. Thank you so much Dugata. Oh yes. Ndio sisi hao. Karibu. Ni hakwa ndi guku. Niguo. Indo anya ndi haha. Ndakuona. Na ndoka gwika handova. To ni nyendete wira wakwa muno. Muno. Ndeto icio kaira mwerekero riku ni guko ri ndiraria. Tondu handova na me ndi part of the show. Yes. Na no nginya gakoragwo haha. Na nikio ndoka. Twariki. Joy yeko. Ndiramuona ni. Amukigea na show njega. Ndiramuona gukumarira njoki ni njikire gukwa around thaa 4. Thank you. Nyamo ni twa capture. Yakaga shoda ndo ya kindu. Asa kiri online. Mukurenga. Ni. Irehe bara na riu kwina bara ingi. Kwina bara ingi nyingi muroka kurwa. Ni ndire wa bara iyo. Ni ndikuingira bara itoi. Thank you. Ndata gwikora ningi ndaingira bara-ini. Na bara icio ri ikorwo stinjigie nio kanjo yugo guo roiga ati ngahandova oiga atiriri iga no ihandova no muhaka mundu wothe eke handova na nuona ni ndoka gwika hakwa ni ucio tari haha ri muturi ni akundirwo nake muturi ndauga tuka kuhurwa bara ya matuika mundu mwega uwi Ngai mawarie ma Jomo ina recording yes tugutinia online Joy, how are you? Tugutinia online. Akuga ati ndoka gwika handova. Ndoka gwika handova nigetha munene igwe. Joy sana niruka na myetu. Unakwanga
Anyway, tulifika kitambo na wewe yake serious. Si tulikuwa kufanya video hapo nje content. Hebu shughulika na maisha yako kijana. Mimi si kijana. Kijana mdogo unataka kuniharibu akili na vieleo niko mzuri. Shughulika na maisha yako. Yeah. Mimi naingia nikiwa ni kama niko solo. Songa na huko. Mwanake wewe hi I'm fine. Oh. Dia na uru nie. Nirageithia. Ugo ithena tuma musene na ha jasoka udige uke ukahadova. Aya niko hitha. Maji. No kahorerete. Ewe yakwe snitch. Kidu kiuru ndungigitrust nginya mwana. Ya. Tocia cia mwerekera ongi. Ngeire cia mwana. Asoke muhakio. Ni juge mwana ucio na ni woreire. No ndigika uguo. Akwe mundu mwega jo. Joy tusilete vita zetu za. Acha tulete. Mimi muturi najua ni muturi. Sasa imetoka tukupigana vita. Imetima kurwa na wakarede ha. Tutire turarweyo. Iyo ndirarwo. Ni yako dukiamborikie na. Iyo ni hindi tigaritie ndagika igiri ya. Dukiamborikie na bara emwe. Ko iko na bara sigana. Wewe muturi na ndona bara guku. Utire. Ona uti mundu mutihia kana muguraru. Nzua ni Yemen ita snitch sana ina feel offended. Kasiniji kare kugatia. Siniji ne kugatia. Siniji ne kugatia. Ni atwire. Na watu ka offended ni ki akorwo nduri. Wewe kijana. No ere ugo na miaka yako othe ndeto ginya kijana. Ku ni kwagira ginya ndaru cia kwa gitio. Mwiri akurehere muruga mwanake. Hena mo bling bling make ko kijana. Hena ginya mumera already horetwo muruga mwanake. Wewe anga ni kwenda urie ni kwenda akoraikia radio go. Niona hudi yake soretwo kisi. Ya ndagikiri ohiki. Ero hudi ni amuhiki. You can tell. Yeah. Muhiki no wakwa. Kwani ni designer my friend. Na imeandikwa kitu na hapa nimesoma. Tukirugame tuthome. Rugama idari kitu atia. Kana kita wathome. Kita mutujoko ni udukarugame kwa mutude. Bogu rugama thome. Ndukirugame thome. Ndinde to simandiko ini. Ndukirugame thome. Ndukirugame thome. Ati nakumbuka vile X alikuwa ananiambia eti nimesalimiwa na mamake. Naisha nguvu kwa magoti. Aitha to gwandikitwo. Turarigwo atiriri ure X ucio ni uri kwaroka ko radio gitwiraga niki tuguteithika naki guore ni ciakwa na X ni waku na wakwa na magoti ni maku na current no na maru ni maku hata current bado si wangu ndigira inde to cia kadira kwira nie ni ngogotete tarara eno jode thira uguta huritwo thimu wambie kwenyihia ura nyihitie inde wege gweta miario yo muturi tono hata kumuhe maedia mangi ahure muthana ni ngumihura ajokageria usilete maneno personal muturi no nginya twaririe horo wa muthuri wake ku harasa guku don't involve yourself in. Why is your husband calling me by the way na same studio problem? No you finish your fights at home wewe ni doka kwa burarudhu terudhu Nenda inyanya mathaa mukimenyithio ni aruthu twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ